ceceni ya Inoro TV. Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthiji. Thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩtanyĩte kũnyihia ikuũ cia ciana cia ngenge na atumia makĩgĩa ciana na kũhingũrwo kwa mwaka mwerũ gũtangĩkĩra ciana na atumia thibitarĩ-inĩ wa Nyeri Health Center. Thibitarĩ ũcio wakĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 80 nĩ thirikari ya Japan. Ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio Martin Mũnene aratarĩria. Mwako uyu utanyitwo gukorwo uri uteithio munene kuri atumia aria marathi kuheo ciana thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ taũni-inĩ ya Nyeri. Uhoro uyu uheanĩtwo nĩ munini wa gavana Nyeri Kinanĩro wa Rũĩ uria uhingũrĩte thibitarĩ uyu uria waki waguo ũkinyanĩirio nĩ thirikari ya Japan na mũigana wa ciringi mirioni 80. I hope this facility will be very successful one after the completion of everything, after the departure of our Japanese partnership. Very important for us to improve the situation of the mothers and children, and we found out the needs in Nyeri County is enormous in terms of MCH service improvement. Aikoni kwenda ni urathi maternity na roka Nyeri ndwatiro githii PGH uke guku direct na ni kwamukirwo guku. Ataramu a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte muoroto nĩ kuonokia mĩoyo ya atumia na ciana cia ngenge, kuona thibitarĩ ũyũ uri na uhoti wa gũtangĩkĩra atumia 35 hĩndĩ ĩmwe. Mortality for Nyeri is about 67 per 100,000, but we expect by devolving that and ensuring that we reduce the delays in the county referral hospital, we expect to get it to less than 50 per 100,000. Turabiria thibitarĩ no na thibitarĩ no ina bed capacity ya 35 at the moment na ni turathi ntongerera kinyite we are expecting about the second first floor na second floor tuguthie depending on availability of finance. Thirikari ya county iratanya gutigirira ati thibitarĩ uyu ni ugukorwo ugituo thibitarĩ wa gutangĩkĩra atumia na ciana nĩguo gutigirira ati gutire mutumia urakua hindi ya kugĩa mwana kumana na wagi wa utungata mukinyanĩru. Some people but got to afford facilities in PGH1 PGH gukorwo kwina charge imwe congestion andu makĩoya ciana. Handũ-inĩ ha Inoro TV de kaunti-inĩ ya Nyeri jetagwo Martin Mũnene. Wega muno Martin Mũnene. Akenya arĩa makoretwo metereire kwa ihinda iraya passport ciao icabithio moritio macigĩre orĩo. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki augĩte passport iria ciothe iratũire itagũcabithio rĩu nĩ irĩkĩtie gũcabithio. Mwandĩki Kindiki arĩtie arĩ wabici-inĩ cia thama nyũmba-inĩ ya Nyayo ta arĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Njambi wa Njaũ aratarĩria. Ihinda iraya Akenya makoretwo matekwamũkĩra passport ciao ni ũndũ wa kĩrĩa minister wa ũgitĩri augĩte nĩ kwaga kwa macini cia kĩrĩu na cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kũhotithia rũhonge rwa thama gũcabithia passport kwa wĩingĩ. The kind of equipment, facilities and funds that have been availed to this department were low over the years. Kindiki augĩte atĩ rĩu thirikari nĩ ihotete gũcabithia passport makĩria ma 80,000 iria orĩtie ene macigĩre. We have in our possession at the moment 87,574 passports. Many of them produced a week ago. Nĩguo kuonania ũgarũrũku wa mĩkĩre ya maũndũ rũhonge-inĩ rwa ũcabithia wa passport, Kindiki augĩte atĩ mũndũ arĩheagwo ihinda rĩa mweri ũmwe gũkorwo agĩrĩte passport yake na acererwo kuoya na thikũ icio akahũrwo faini. And they will pay a penalty for causing us to spend money to print passports which they are not collecting. Nĩ arutĩire mũkana arĩa makoretwo magĩtia na kwamũkĩra mahaki akiuga atĩ mũtugo ũcio wa kũheana na kwamũkĩra mahaki nĩguo ũtũmĩte Akenya makorwo makĩherithĩka ũheani-inĩ wa passport. And I did say that we will clean up this place. We will get rid of all manner of characters and criminals who are marauding here
and turned this place to be a crime scene. Kuma riu Mukenya aihuria passport ari miamukagire ihinda-ini ria thiku 7. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Jabi Wajau. Nĩ wega mũno Jabi Wajau nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Ũrĩkwa mohoro mangĩ ta maya kũmamũkĩra ona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ndĩrenda gũtwara mwanero ũngĩ wa studio, ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mike Jenga arĩ standby na timu ya Kĩmũrĩ nĩgetha matũrehere tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Mike, rũcinĩ rwega kũhana atĩa? Gũtirĩ kana ũhoro wa rũcinĩ. We nĩ mwega biũ biũ tũkire kwĩna nduma woka kũhana atĩa? Ti kũru. Mũthenya no ũrathiĩ ũkĩagĩraga ũkariũa nĩ kaumĩrĩte wega. Na andũ makĩrĩ o mbĩtĩka-inĩ cia gũthiĩ na mbere na gwĩcaria ũboco. Nĩ tũgũthomithagio rĩrĩ ngathĩti-inĩ njĩra cia kũnyihanyihia mũhũthĩrĩre wa maguta. Rĩu ti hĩndĩ ya gũkinyĩrĩria gaciko mũico. Rĩu ti ihinda rĩa gũthiĩ ũkĩovatĩkanagia. Rĩu ti ihinda rĩa kũiga ngari ya idling. Nĩma no ũranjĩire atĩ kũrĩa kũnene mũno kũrĩthiagwo out of town nĩ Kĩno. Road trip irĩ kinyaga Kĩno. Ngũtigĩre kĩharo ndĩamenya nĩ mũkũrora maũndũ macio megiĩ ũhoro ũrĩa bũrũri ũhana. Ona Brenda nĩ gũtheka aratheka ndamwĩra road trip yakĩra Kĩno ĩyo ti road trip. Yothe rĩu ĩrĩthiragĩra arĩa PO box Kĩno. Thengiũ kĩharo nĩ kĩanyu. Ngatho nyingĩ mũno na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inoro TV. Na matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Jenga na nĩ njugaga nĩ thayũ o mũthenya tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri warũma. Good morning Jabaira. Good morning. Tĩka naĩ. Ũrĩ oho. Nĩ ndĩ ho wega. Atĩ ũthiĩte mũno ũkinye Kĩno. Kĩno. Na hau kwatukana hwa gĩkũyũ me ũkinyio. Mwena ũyũ ũngĩ ũthiĩte mũno. Nona harĩa hetagwo viewpoint. Harĩa ũthiĩte ũguo na mũrengeti wahĩtũka hau ũguo mbere hau. Kũgĩtuĩka nĩ warĩria mũndũ na ndarage kũigua. Thiĩ mũtware hau erore mũcokie. Ũmũgũrĩre macuka meo ma Maathai nyonaga mendĩkĩndio hau. Macio ũguo ikoi cio kabi. Na rĩu nĩ ũndũ wa harĩa thogora wa mũtũrĩre tũkinyĩtie ũkorwo ũgaragarĩtie cabaci ta inya ũkiuma mũciĩ. Na thamos ĩrĩa ya ivo twendi. Na matumbĩ gĩtherũkie maigana ũna. Na kameko. Mwakinya hau mwĩrorere mũcoke mwĩke atĩa gũcoka ũũ kũrĩa kũnene mũno ũgũthiĩ nĩ ũkinye harĩa Konza City. Kuguo na ndũkinya Machago. Aca nĩ ũkũhĩtũka nini ũthiĩ Konza City. Rĩu wakinya hau Konza City wĩrorere we rũciũ. Rĩu mwakinya hau ũkera mũndũ tatua rĩu gũkũ nĩkuo tũrerorera nyamũ. Urenda kuga the metropolis. Just the metropolis. Tondũ rĩu rĩ ũgĩka atĩa ũngĩ tondũ ũhoro wanakinya hau rĩ. Na tũracokire tũrakĩona ciana maumĩte aingĩ mũno. Na ririkane arĩa maraumĩte nĩ arĩa manathiĩ NYS, nĩ arĩa magereire moko ma NYS. Koguo rĩ na nĩ tũkwarĩria ũhoro ũcio haha na ageni aitũ rũcinĩ rũrũ rĩ. Mũndũ ũrĩa ũthiĩte NYS, mũndũ ũcio wa mbere nĩ mũhe kothi. NYS nĩ mũndũ ndagĩthiaga ũguo atĩ ũthoithe ũgacoka ume ona gũthoitha. So marĩ na military training. Mena paramilitary training. Mũndũ ũcio no ahote gũtwarithia maragita. Mũndũ ũcio nĩ muonie within that short time kũu nĩ muonie maũndũ merĩ matatũ life skills. Wakĩũria atĩrĩrĩ maraumĩrĩte makĩria ma 6,000. Kweri o mwe wao kwagĩte o amwe mahũthĩrĩte skills iria mahetwo nĩ NYS. Ona kũratuĩka acio maraumĩrire nĩ arĩa mararĩ na tigiti ka maramenyire. Tondũ ithuĩ na ithuĩ twĩ nawe rĩ twamenyeire rũgano rwarĩ kuma na mbeũ njĩthĩ kũ. Ti nĩ gũgakorwo. Ti gũgakorwo. Ũyũrie maramenyeire kũ. Mamenyeire ng'enda-inĩ. Tau kwĩna angĩ maragire gũthiĩ tondũ kũrĩ marokĩte
no maramenyire ku ati aria maroyo ni aria magereire NYS na tukwenda rimwe turi na tukuria tondu ani athuguri tukumoria atiriri hari mundu wi thirikari-ini ri ka mundu ri thiini wa security ri marathomire ki andu acio ni marokire na maracoka riria murutaga andu NYS chengari ni arumagirirwo akamenya ni atia areka kumaragia na hau mundu uyu eku haya ni taru kwena ciana ira graduate twambiriria hau ciana cia graduate ri university ona ni menyaga ni rumagirire kamenya mundu ucio ageire ku college ile ciumaga tertiary colleges guku ciana nicio ima college ona ni menyaga thirikari ni menyaga ciana ici ciumaga form 4 gucia ciumaga kindu ile ici kiga kindu milioni 1 kuma kindu ciana 600,000 mari kindu taru aria maramire tikaria meko join turerwo ri thirikari ina data ya kumenya ciana ici 600,000 ciumaga o mwaka ri iriako tondu reke ngwire njeka this is not popular statement riu haria hakinya is a time bomb ari pe uje uko na be uje ati kuhua firingi ciana 7,000 igoka na iteirie maretha ni ite 305 we mundu uri in power ni ubatie gwiciria na wiciria should be very afraid should be very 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 afraid nitroni ria mara beũ njĩthĩ ĩyo ĩrekire harĩa nĩ Tehran eni no amone toni ria andũ acio macokanĩrĩire kũrĩa Turkey ona Sudan ino ĩha ria macokanĩrĩire Sudan atauta Sudan matongorio ni kairetu ka miaka 22 we have to be very careful na beũ njĩthĩ ĩno uria tũramatreat na uria tũraria ona atongoria iyo na aria mundu we handu mwicirie muno rio tukuya beũ ino njithi na uria tukumatwa to niogi marahota kuingira nenda-ini na marahota kwaraniria ona me nenda-ini o icio tau ciana iria turaria nacio we ni nyendete muno ciana ici ireka maundu ma computer na science na kere njenga ciana icio itihuraga thimu makena na rika riao maragia na Facebook ithuĩ tũgĩ post iyo ĩkoragwo ĩrĩ njĩra yao ya kwaria tondu matirĩ na data no mena data kana data no matirĩ na airtime koguo matũmagĩra Facebook no ithuĩ tũkĩaria nao rĩ rĩu niĩ ndikĩrĩ mũcaĩ rĩu ndikĩrĩ wa marigithathi manjaragĩria na WhatsApp either kũnyandĩkĩra kana kuhurira nayo thimu ni itwe na riwo mari kundu kuke anyway no ni wa mwandiki na ukitukerekia uri njira nguganira karugano na karugano ndiraganirwo ni mundu ngukuganira ku udirikani ndakuhithia tutanatiria sawa Isaiah 41:17 Isaiah 40 mwaka mwaka 17 riria athini ukurira riria athini na aria abatari megucaria mairi makamaga na riria manyotete na mimero yao ikang'ara hindi iyo ni hindi iyo ni mwathani ni ndireiguaga ihoya riao riria athini na aria abatari megucaria mai makamaga na riria manyotete na mimero yao ikang'ara hindi iyo ni mwathani ndireiguaga ihoya riao ni Ngai wa Israeli ndire hindi ndire matiganiria amen kuria ciothe turonire meyumiritie na angi aingi matanahota gwikinyia kundu kuu gukorwo magicaria kuu ni kung'ara mang'arite ni gucaria maracaria undu mangika tondu mimero yao ni ming'aru kirikano kirauga ati nake Ngai ni ari muiguaga na ni ari ukaga kumuririkana koguo nyothe mundu wothe wi handu haritu mundu wothe uragera mahinda maritu na muno nginya biacara ni ndona biacara ni thingithie muno na ni tukwari icio nicio tugukorwo tukiaririria muthenya wa mothe biacara ni thingithie muno tugwika atia ni ati ungika ni andu kuvutai agowe biacara-ini ni kuhinga kuhingai ni kunyihanyihia kana ni ati ugwika twina taramu thiini wa studio rucini ruru jamba wira Karoba Kenya, karibu sana. Asante sana. Ule wa mundu. Yedirio kuo.
young and energetic. No ndatwarithia Geithia andu athikiriria itu ni tukwenda kumunyita ugeni thiini wa show ya umuthi mwi bata muno na ni wega ni undu ni mututhikagiriria na mukoya kirera gitu na mugituma tukikene muno muno nijita ukarumba wa Kenywa tutaga wira wa gutara andu a biacara na riu ona mahinda maya kuhana uguo no turamatara na tukamomiriria na tukamwira ati kwina mwihoko. Asanteni sana, ni wega muno. Tatu ira teretwo kwina andu rimwe matuhut wira wa ukoragwo wa gutufotia uthomeire ki wiyo ni thome rigu muda kauga ati twina jenga rimwe turagio ciuria rimwe makamuria wiyo ni thomere maundu ma business maundu ma biacara maundu ma gutara mathabu na githungu CPA accountant CPA na ngeka degree ona masters no thomete koguo ni ngiona njikirite miwani wathomire wakura kana wathomire mwene ndathomire ndina miaka 29 Ruraya England niguo ndathomeire guthoma na thungu na tondu rimwe ithuĩ andũ airũ nĩtwĩiraga meciria maitũ tũmbirwo twĩna meciria mega na ũngĩkĩra kĩo Ngai nĩarĩkũririkanaga ũguo atũruta rũcinĩ atĩ twanyota tũgakaĩra Ngai nĩtwahĩtũkire kĩgerio na recently thirikari nĩĩrĩga kũhe marũa kuga degree masters iria ndathomeire mũrĩmo ĩngiuka Kenya bado nĩ masters ya hinya he marũa mũndũ aheagwo kuga atĩ mathomo marĩa ũthomeire mũrĩmo makaigananio magĩkĩrwo gĩcungi na mathomo ma Kenya degree yakwa nĩĩronekanire sawa sawa rĩu ingĩtio no ngũrehere na ngũhe certificate ya degree na ngũhe marũa ĩngĩ kuga thirikari yakwa nĩĩtĩkĩrĩte degree yakwa na nĩũhunjagia nĩhunjagia nĩhunjagia tondũ mwĩhoko na mũhitho nĩ harĩ Ngai na akakinyumĩrĩria tondũ rĩu ira ndĩrandĩkaga social media ngakiuga kũrĩa andũ matuĩrire thĩ nĩ indo cio ciaringanirie ũguo rĩu tũgakĩmoria indo icio ciumire kũ matirĩ marahota gũtũtarĩria no twetereire nĩkĩo rĩu ithuĩ tugaga indo ciothe ciumire kwĩ Ngai nĩkĩo tũmwĩhokaga. Ningĩ twĩna ST Wainaina ni elder thĩinĩ wa Kĩng'ang'a University na ndĩronire athiĩte rĩrĩ he mũkawa wanagĩrĩrwo na gũkũ kuokabi ũkoragwo wakĩtwo mũtĩ igũrũ nĩ ũkoĩ karumu kamwe gakoragwo igũrũ ĩtagwo atĩa Nganirabu kĩ niĩ ndĩkũmuona kuo ndĩramũrĩre wathiĩ nginya mũtĩ ground maũndũ mangĩkĩritũha to the higher level no gate ngathi nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa invitation ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ha marĩtwa njĩtagwo ST Wainaina nyumĩte Rĩrĩcua Kĩpĩpĩri sub county Nyandarua county nĩ ndakĩmũgeithia inyuothe eroreri a KIMŨRĩ tana tondũ ndĩritũ nĩgua mũndũ etambũrũkie ũraiharaihu thomeire BCom accounting option University ya Nairobi ngacoka ngagĩthiĩ mũrĩmo ta my colleague kũrĩa gwa Queen ngeka masters ya accounting na development finance na ndĩ member wa institute ya certified public accountant ndĩ mwandĩki wa mabuku nĩ nyandĩkĩte mabuku mana na rĩmwe nĩ ũhoro wa biacara na ũrĩa ndĩ mũtarani wa maũndũ ma biacara na ndĩ director wa kambuni ĩkombanagĩra mbeca ĩtagwo Dream Credit tũkoragwo gũkũ Nairobi koguo biacara icio cirainaina ũguo hihi nĩ kwaga mbeca ndagĩtarĩ wacio haha Asante mũthĩ twenda kwaria ũhoro wa kũgacĩrithia biacara na ahũri biacara ST nĩ mainainĩte na ndajena tondũ we nĩwe wĩ kũrĩa ũramakombithia mbeca amwe makamenya makahota kũrĩha amwe no mũrĩgĩthiĩ ũguo mũtinde mũkĩũrania wathire kũ ciĩrĩga gũkuona biacara ihana atĩa kwa kahinda gaka bũrũri ũyũ tondũ o handũ wathiĩ kana nĩ mũndũ wĩ transport sector kana nĩ mũndũ wĩ entertainment sector kana nĩ kũ o kũrĩa guothe wathiĩ nĩ ũraigua andũ magĩkwĩra wũi tũtiũĩ mwaka ũngĩ na ũngĩ ũgũka ũrĩa tũgũkorwo tũhana
hau nĩ hega mũno ha kwanjĩrĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na tondũ KIMŨRĩ gĩtiheanaga ndeto itarĩ kũrĩa irĩ propaganda no tũtũmĩre statistics iria cikuo. Record ya Central Bank of Kenya ironania kĩrĩa non-performing loans in the banking sector iraizĩte ikinyĩte 14.65, the highest I think for the last 5 years. Ũguo na mbeca iria itararĩhwo tondũ non-performing loans nĩ maroni marĩa mena matararĩhwo either kahinda karĩa kagĩrĩire kana mũndũ akarĩha installment in full. As at June this year, that 14.65% era translated to 580 billion out of maroni maria mafengi makombanĩire, na tũraria ũhoro wa mafengi commercial banks. Mafengi as at June makombanĩire 3.9 trillion. Ũguo nĩ kuonania 14% ya andũ arĩa makombete mbeca mafengi nĩ marastruggle kũrĩha maroni, na hĩndĩ ĩyo rĩu tũtinahutia sacco tondũ sacco igĩcontrolagwo nĩ SASRA. Tũtinaria ũhoro wa private credit only, taruta ithuĩ credit only. Tũtinaria ũhoro wa supplier credit, na ũngĩrora kũrĩa biacara irutaga mbeca rĩ, the most popular source ya funding, andũ makombaga mbeca kũrĩ arata ao, magakomba kwĩ family, ĩyo nĩyo the most popular. Ĩgacokererwo nĩ supplier credit, atĩ mũndũ rũcinĩ nĩ atigagĩrwo mĩgate kana agatigĩrwo iria on credit akarĩha the following day. Ongorwo nĩ kambuni iria ciendagia nĩ tuge maguta, nĩ tuge kambuni iria nene no tũcigwete tondũ andũ nĩ magĩciũĩ, nĩ tuge ongorwo nĩ kambuni ĩrĩa ithondekaga indo nyingĩ mũno ta Bidco, nĩ ũkaga ĩgatigĩra wholesaler kana supermarket, indo iria wonaga ciothe supermarket, binya supermarket iria nene few, they are on credit. Ati kĩndũ kĩrĩhagwo cash. Aca rĩu ĩyo ĩtagwo supplier credit, nayo nĩ very popular tondũ na rĩngĩ gũtirĩ interest mũndũ achanjagwo warĩha rĩrĩa kwagĩrĩire. Koguo indicators iria cikuo nĩ atĩ tũkĩrora na ũrĩa andũ marastruggle kũrĩha maroni nĩ atĩ biacara nĩ irastruggle kũrĩha maroni. Indicator ĩyo ĩngĩ ũngĩrora ngathĩti cia gũkũ bũrũri-inĩ, especially ngathĩti ya Monday, cia Monday na Friday, cihũrĩte indo cia andũ igĩtangathwo kwendio, kũhũrĩrwo ngengere. Mũndũ nĩ aremereirwo, nyũmba nĩ irendio, ngari nĩ irendio na kĩ. Icio nĩ signal cia gũkuonia biacara cina challenge ya gũsurvive. Na rĩrĩa biacara kaingĩ remagwo nĩ kũrĩha roni nĩkĩ? Tũngĩheria waganu tondũ nĩ kũrĩ andũ maregaga kũrĩha roni nĩ rũtũrĩko. Mũndũ akombire roni na ndenda kũrĩha, tũngĩeheria cio kũrĩ itũmi genuine itũmaga andũ maremwo nĩ kũrĩha maroni. Wa mbere ta rĩu ũngĩtuĩka ndũrahota kwendia indo ciaku ũrĩa wendagia tene rĩ, rĩngĩ nĩ tuge nĩ ongorwo nĩ andũ arĩa makoragwo nduka-inĩ cia exhibition tondũ nĩ nyingĩ mũno, mũndũ endagia iratũ. Rĩrĩa uchumi ũrarĩ mwega rĩ, rĩngĩ ina ndĩ mũndũ nĩ arendagia iratũ ta pĩa 10 mũthenya ũmwe. No rĩu ũngĩaria na andũ aingĩ mũndũ nĩ arakwĩra nĩ arathiĩ nginya ona wiki atarendio na kaitemu ona kamwe. Kĩratũ kĩmwe. Koguo rĩrĩa sales ciathiĩ thĩ rĩ, koguo nĩ waga cash. Na rĩrĩa waga cash flow rĩ, nĩ waremwo nĩ kũrĩha roni, nĩ waremwo nĩ kũrĩha rent, nĩ waremwo nĩ kũrĩha aruti a wĩra, maũndũ ta macio. Kĩrĩa kĩngĩ kĩratũma biacara igĩe na thĩna nĩ atĩ thirikari nĩ ĩroya mbeca nyingĩ mũno kuma kũrĩ taxpayers. Ta rĩu angĩkorwo ndĩrarĩhwo mũcara wakwa gross nĩ 80,000 na mbeca iria thirikari ĩrathiĩ nacio through pay as you earn, NHIF na
icio weheria out of 80,000 gũtuĩke ndatigĩrwo for argument sake tuge nĩ ndatigĩrwo 40,000 rĩu koguo nĩ kuonania na ndĩna rũni ndĩna rent ndeheria matũmĩro marĩa no mũhaka ndĩhe rent na njĩke tũmaũndũ tũngĩ mbeca iria twĩtaga disposable income atĩ mbeca iria ingĩthi kũgũra kĩratũ thiĩ ngũre shati ongoro ngũbangĩte gũthiĩ kuona nyamũ ndige gũthiĩ kuona nyamũ icio twagweta imaginary atĩ ndĩrakinya kĩno nguĩte cabaci rĩrĩa wakua irio kuma nyũmba yaku nĩ kuonania mũndũ ũrĩa ũkũrugĩte mũkawa-inĩ ndekwendia kĩndũ rĩu koguo rĩ niĩ mawoni makwa nĩ atĩ thirikari nĩ ĩra contribute failure ya biacara tondũ rĩrĩa thirikari ya withdraw purchasing power kuma kũrĩ andũ arĩa salaried mũno koguo purchasing power ya andũ arĩa employed nĩ yanyiha koguo andũ acio maremwo nĩ kũgũra indo nĩ kuonania nao factory iria irathondeka icio indo icio rĩ ikanyihia aruti a wĩra koguo biacara cina mathĩna maingĩ mũno no mũndũ ũrĩa ũratũma biacara igwe mũno nĩ thirikari nĩ ũndũ wa punitive taxes rĩu tondũ ingĩririkana ũrĩa twathomaga twĩ first year university kĩndũ twetaga circular flow of income bũrũri ũkũraga nĩ ũndũ wa kĩ bũrũri ũkũraga rĩrĩa andũ mena mbeca cia gũspend makagũra indo iria irathondekwo nĩ factories ikongerera andũ a wĩra makagũrĩra arĩmi indo ciao atĩ nĩ ũragũra iria nĩ ũragũra spinach nĩ ũragũra kĩ koguo tondũ bũrũri ũkũragio nĩ individuals na kambuni ti thirikari na koguo ndũkahenio atĩ thirikari nĩ raka bũrũri wakagwo nĩ individuals na kambuni nĩcio twĩtaga farms koguo rĩrĩa thirikari yanyihia mbeca iria individuals na companies mangĩtũmĩra rĩ mũko affect production na employment koguo mwĩcirĩtie nĩ mũgũthiĩ na mbere kuongania magoti makagwa tondũ rĩrĩa twanyihia indo iria tũragũra rĩ VAT ĩkuma kũ excise duty ĩrĩa ĩrĩhagwo nĩ manufacturers ĩkuma kũ rĩu ngwĩciria ona andũ nĩ manjĩrĩirie kuona ngari nĩ cianjĩrĩirie kũnyiha barabara ngwĩciria ona December nĩ tũkona kũndũ kũingĩ ũrĩa andũ mathiaga ikeno andũ magakorwo maũndũ macio megũthiĩ manyihĩte tutanoka kũreka rũmba rĩ by the way Njenga nĩ wega ũria andũ atĩrĩrĩ harĩ andũ arĩa mandĩkanĩte rĩ matwandĩkire ka nĩ kuongerera marongerera andũ ka nĩ maramanyihia mena mĩbango ĩrĩkũ hena mũndũ atwandĩkĩra ndigũtinda ngĩmũtegũra no tũmwetaga gũkwanjĩra we nĩ akũreduce team yake by half nĩ akũrenga team ciano wega Njenga ũrie nĩkuo tutanoka kũreka rũmba rĩ interest ta twĩre irakinya kũ tondũ Njenga o haha ndarora haha thimũ-inĩ ũkahora ST akĩaria waiga non-performing loans she at 14.65%. Kwa ne estimate ya nisho kuwa 580 580 billion Kenya shillings ya yo nyeterera hau Njenga harĩa hangĩ ona uko hihi no igithĩtie by Thursday August 31st 2023 SASRA the Sacco Society is a regulatory authority mũrũgamĩrĩri wa wetagwo Jack Araguma andũ Njenga marutĩte billion 30.8 kuma sako itiganĩte kuma sako no ito na yake na rĩngĩ andũ makagera makauga na mũndũ ũcio Njenga atĩ no kena rohio na ndaenda atĩ matindaga atĩ agamaki atĩ Njenga atĩ njihũrĩria ciakwa nĩ cigana njohera niki tondu mundu uria enda kuriha cukuru ena hima marima mangi o hau niku teka tuguciarithirie hau 30.8 billion kwena sako ikuhaguka ito ndigwĩcia sako nacio nĩ irehariirie tondu kuigithia andu maraigithĩtie ni andu mekucirokera ri na kuratuika Njenga matiraruta makaigithie ni kuhuthira
30.8 billion ndathi kuriha thukuru ndathi kuriha kina ndanaruta athie ayanjiririe biacara riu rĩrĩa maũndũ mahiũha rĩ kĩrĩa priority ya human being nĩ survival na survival nĩ through consumption riu koguo rĩ angĩkorwo na gũkũ nĩ biacara nĩ turire kũrĩa ũrarutaga mbeca nĩ cianyiha rĩ mũndũ agĩraga deposit share contribution iria aigithĩtie sacco na nikio report iyo irathoma uguo na nikio na ndironire sacco cina thina muno no tutirakiuga tiguskia members ati mundu athiakagire mbeca ciake tondu parastatals na other institutions itiremitaga deductions in time. To take for example universities ishina mathire ma more than 60 billion university ciothe koguo university ikiriha mushara ri itirehaga net koguo ni cia nie ndakombete runi rwa sacco de a certain university na ngirihwo mushara ri ni ndarikavwo ni tuge ngiri 20 itumwo sacco yakwa nga service runi ndaguraga kanyumba kana kaploti ndagurite na nĩ ciarega kũremitwo koguo sacco cina mathĩna tondu parastatals na institution ingire itiraremit deductions iria marutite employees koguo employees no makarega go submit na ru koguo ri sacco itirona mbeca cia circulation riu koguo sacco cina thina na no igwa andu ni macoka muturire ni urituhire andu ni magira savings ciao no igwa 30 billion ni igiritwo koguo sacco na nikio ngwiciria marenda guthocacira mena proposal magie na clearing house no ndu marikombanagira ta mafegi sacco zimwe cina thina muno wa committee demand ya maroni. Okay. Na interest rates of course ni jo ni kupointaga guo interest rates ya maroni ni yabatirite tondu central bank ni etikiririe mafegi one thing interest rates ni liberalized tabotwere the rate cia CBK cia from 9.5 to 10.5 iyo ni base neyo neyo benchmark iria mafegi matumagira makiset interest rate ciao gutire fegi ngiset interest rate the wa central bank rate magacoka magakurora makona we waihura kuringana na uria ndirakuona na record yaku ya CRB makarodi risk factor riu andu aria marakomba mbeca matekuheana security interest ni rathie nginya 22%. Good. No andu aria maraheana security ri maroni marathie kindu 18 taruni tondu na roni ndatumeirwo ka message no kahero notice no kaheo option ukorio ni installment ukuongerera kana ni period ukuongerera. Of course andu aria aigi maoptire ongerera repayment period nigetha installment ikoongereke tondu no afangite mundu wothe akoragwo ebangite agikomba ati installment yakwe gukorwo so much ni miaka 5 riu interest yongerereka onayo ni raturiga default na riu mutino ni ati mundu wa biashara uri utangihota gu transfer cost iyo kuri mundu uri urenderia kindu wena thina muno tondu riu au niho mawira mekurira njaga hena mundu ucio mwe watwandikira atwira atiriri wandikite andu 32 no by next month ni akufuta 15. Wow. Riu maithori maria namo ni ati amatigithia tondu ni andu anini meguthie nako riu nginyagia na haha ri macoke uririkane nao andu aria maramatagemea ena maitu wao ena brother yake nyinyi ena sister yake agaiku kwina landlord kwina mundu aguragira tutawa no go tutwa mbeca nyingi hau na hwatia jabana karumba riu ri na tukiaria na atongoria tukoretwo nao no igua muthuriti wa inaina ni aturira augate ino ni base central bank rate na by the way reka to invite mafegi kaya ona tono profit mora declare huko ngoro no gutaho marata na by the way mari na thina jenga ni maraihuria manyumba mando na ngari fejine cia ngatheti kaga mundu
tondu nayo plot uturaga is a dead capital na by the way niguo tiro horo wigi plots na jenga ne twina crusade ngeni ya kuhura uhoro wa mafurot totoga is dead capital niguo twira ka ni dead capital twina jenga tokira hari twina jenga riu ha ututeithie no iguo muthuri uria atoigira central bank rate ikauma from 9.5 to 10.5 tunasako guku tunenene kito kigete doko hiyo da watu ni marokerete indo 3.8 billion no riu ri mavengi marero aterere jenga ni mehereirio interest rate cap so they are not regulated kuwa tena mararora jenga makauga jenga ni mwagato mahena 18 it's true makarora ihora makonanga timurihi wa mathire 24 na mundu uyu ri muno hari andu aria mena payslip kiu nikio ko gikiriro ati already ringi kiratigagirwo ni kindu maybe 1/3 icio ni ira goromokeirwo 1.5% cierekeirwo NSSF and HIF ni roka 2.7%. Turatarira na njega turona turatinio ungiongerera mathogora mange twitaga ma upuzi na gukunjoku tondu wathi supermarket 16% kindu kiothe maguta nginya kiri turarengo 50%. Riu ri mabengi na mona matinda tindika na waigua muthuri uyu oiga thekere tari wa bengi amwandikire wainaina wena option igire either ongerere kaweke ate riu ri andu meguthie nako karumba riu uria tuwi ni ati mundu no nginya arie nigetha ature na riu na riria maisha moma muno ringi ni tuonaga kwina desperation thiini wa family andu makanjia kurwa na tariu mundu afuto wira na mawira timoneki mundu ucio ni mundu wina mental health issues meciria make matire handu hega na ndanona ona andu makienda kwiyuraga ni kufutwo tondu riria tariu he mweri wa mugwanja riria andu merirwo ati muratinio mbeca uhoro ucio wari igoti-ini koguo kambuni tiatinirie no riria igoti riatuire cira riugire icio mbeca iratinio icokio thutha mieri eri mweri umwe na mweri ucio ungi ndaiguire he mundu wonire payslip akirira tondu ni ukurira tondu mundu uyu ringi already arari handu ahinyirikite na riu ni ahinyirika ona makiria tondu ni arigo uria egwika na bengi reke ngwire bengi ni iguthi na mbere kuonania baita njega tondu tariu he indo cietagwo ta kandi cia bengi ici cia mundu ikagetie miakona mbeca tene itiarihagio riu ni marihagia mathire tondu thirikari ni rakomba na igakomba na mbeca nyingi tariu iriga gukomba mathire ma miaka iri na hakuhi 17%. Riu bengi gaikare kona tondu thirikari no nginya irikindiha tondu ona mangiaga mbeca na tondu juga taxi kioyagwo na micinga tondu ungiaga kuriha no moke gwaku na mucinga ni tonire mwana biashara umwe akoretwo tuko na micinga koguo no nginya urihe undu wa keri ni ati thirikari ikorera komba na rate ya iguru na githungu tumita crowding out monaga ona kaba mbeca ici no cikio thirikari ni nigetha thirikari ikandiha mbeca nyingi itari na uhoro wa kurumirira kana uhoro wa kwandika andu na riu bengi itirandikana tondu tariu ni ndirikanaga miaka ta 10 kana 15 ihetukite bengi ni ciakoragwo na kindu gitwa management training program iyo ya kandu anini ikamafundithio uria bengi irutaga wira na makona mawira no riu njiguaga bengi no andu eri meyuragia fomu cia thirikari cia gukombera thirikari wira magaikia mabilioni ma mbeca cia tenda cia magatenda for kiria ici treasury bonds na bills koguo mundu wa kawaida no nginya akombe tondu thirikari ni rakomba nigetha ihote kuhingia mabataro mayo raia naguo kana mundu wa kawaida nake ni ekwendwo akombe tondu riria president witu mutigaire Kibaki ari wathanini hingo iyo interest ni ciacokete thi muno nginya 2% 3% andu makahota gukomba makagura plot icio muraigo horo wacio kwanjia biashara ona kugura indo kwa ina andu mai na mbeca mihuko kwa ina cash flow tondu hingo teo no ririkanaga o
bengi nĩ ciokaga nginya haha hanyunja gakwĩra by the way mbere ya ingĩre ngari hena no tũkũhe rũni na he ũmwe ndoririe anjĩndi nenda kũhe rũni harĩa ndandĩkĩtwo ngĩmũria njike atĩ na ndirĩ na project aca wĩyo ya mbia ngĩmwĩra mũndũ akĩoyaga rũni atakĩbangĩte ũrĩa egwĩka mũndũ rĩu andũ mabutwo tondũ tarĩu twambĩrĩria hau andũ nĩ mekũbutwo andũ nĩ mekũbutwo no ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ andũ nĩ mekwaga kwandĩkwo tondũ ũrakĩandĩka mũndũ ũmũrutire mbeca cia kũmũrĩha kũ especially magoti maya ma thirikari na rĩu tarĩu nyuma taũni ũmũthĩ na ndoka na ihenya mũno na nginyire 30 minutes before rĩrĩa mũnjĩraga njũke gũkũ tondũ njĩra yuma nywee na nĩ mũthenya wa wĩra wakija niĩ ndanyitwo nĩ kĩeha mũno tondũ rĩrĩa mũndũ agagũthiĩ taũni mũndũ ũcio ndararĩha parking fee mũndũ ũcio arae mũciĩ arahũtĩra mũciĩ ndarĩthi mũndũ ndarĩona mũrata hwaĩ-inĩ agũrĩre mũrata kahũa na ona hatarĩ ũhoro wa kwĩrwo nĩ andũ ta ithuĩ na ataramu arĩa angĩ andũ aya nĩ mareyonera atĩ maica nĩ maritũhire ũtoguo kugaga angĩkorwo kũrarĩ na itĩ 350 na andũ arĩa tũrerirwo mararĩ kuo 305 maandũ 7,000 nĩ 7,000 he mũndũ ũmwe aroyagwo hararĩ na andũ 20 marathiĩte gũcaria wĩra ũcio na andũ acio rĩndĩ mena paramilitary training nĩ mũndũ andũ 19 maratigirwo harĩ mũndũ ũmwe magatigana andũ 19 mũndũ ũyũ ena paramilitary training tiraia kawaida nĩ mũndũ ũngĩka ngero na maũndũ na nĩ oĩ cia thirikari koguo andũ arĩa ndĩracaĩra mũno nĩ andũ anini tondũ tarĩu wathiĩ warora passport andũ ma-apply passport nĩ tũgũte mbeũ njĩthĩ tondũ magũthiĩ mũrĩmo na rĩmwe twanona andũ aitũ mũrĩmo makĩhinyĩrĩrĩka gũteithia mabũrũri mangĩ tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ ũtonga wa bũrũri na rĩrĩa mũndũ arathiĩ akoya passport na nĩ mekuoya ĩngĩ magathiĩ mabũrũri manja nĩ rũciaro rwitũ tũrate magathi kwandĩkwo mawĩra na maruta wĩra baita ĩrĩa ĩronekana ĩgũtigara mabũrũri macio rĩu bengi citũ nacio nĩ ikwendwo itũteithie mũno tondũ ndanona bengi nyingĩ itiendaga gũkombera mũndũ ũranjia wĩra innovators na nĩguo tũkwaragia ũhoro wa mũndũ wĩna idea njega kana mũndũ ũrambia wĩra wake thĩna wa kwaga gũkombera mũndũ ũrambia wĩra nĩ atĩ tũtiranyitĩrĩra mũrĩmi mũnini akĩanjia wĩra nĩ tũronire president witũ agĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo America akacemania na makambuni manene na kambuni icio ituĩre inyitagĩrwo nĩ thirikari hingo ya covid thirikari ya America yatũmaga ceki kwĩ makambuni na kũrĩ andũ nĩgetha andũ moimenja mahũthĩre mbeca kambuni icio cianyitĩrĩrwo ciakũra biũ na ciakomberwo mbia icio nĩcio rĩu icokaga kũrĩha magoti ũrĩa ingĩũria nĩ atĩ bengi ciĩtĩkĩre gũkombagĩra kambuni nini wĩra nĩgetha kambuni icio ciakũra tirio atĩ marambia kũmacaria ĩrĩa maragacĩra ta kambuni ĩno ĩgũkũ nĩ rĩu bengi tindaga gũkũ ikiuga nĩ mũrenda mbeca no rĩrĩa ciarĩ tũkenge nĩ mamatiganĩirie nĩgetha bũrũri witũ ũkũre ikagũkũrania na andũ tondũ tarĩu wĩra waku wakũra tarĩu ũcio wĩna andũ 32 kambuni icio rĩu nĩcio bengi ĩracararia nacio nĩgetha makombere mbia na Kenya Airways na kambuni nene iria tũkĩũĩ tũiguaga ciĩna mathirĩ manene mũno ma bengi ngathĩti ĩrĩa nĩ ĩraugirwo na Kenya Breweries nĩ ĩrabutirie andũ nĩ ũndũ sales cia itirathiĩ ũrĩa marerĩgĩrĩire na rĩu tũngĩaga gũsupport kana kũnyitĩrĩra mawĩra manini bũrũri ndũngĩthondeka mawĩra tondũ ona mabũrũri marĩa manene ta America moigaga 80% cia mawĩra merũ moimaga he SMEs na ici kambuni nini cia itarĩ nene na icio nĩcio rĩmwe ona tuonaga ikĩigĩrwo mũrigo mũritũ mũno nĩ kanjũ nĩ andũ tofauti nĩ thirikari tondũ ici kambuni twacinyitĩrĩra ta ciana cia ngenge mũthenya ũmwe nĩ irĩkũra ciandĩke andũ hakuhĩ over 1 million he kambuni ĩtagwo Amazon yandĩkĩte andũ over 1 million na kambuni ĩyo yanyitĩrĩrwo nĩ thirikari rĩu nĩ kambuni nene na startup kwandĩka andũ aingĩ mũno hena kambuni ĩtagwo Walmart kwĩna kambuni ĩtagwo Amazon kambuni icio tarĩu he mũndũ oimĩte gũkũ Africa wĩtagwo Elon Musk oimĩte South Africa agĩthiĩ ng'ambo mũndũ ũcio akũrĩte nĩ kũnyitĩrwo nĩ thirikari
kaheo mbeca nigetha ageka experiments yake ciagacĩra akahota rĩu tarĩu athondekete ngari milioni 5 akahota kwandĩka andũ tondũ kambuni nini ingĩaga kunyitĩrĩrwo na no tũrenda andũ mandĩkwo na by the way reke ngĩkwĩre gũtirĩ mũndũ ũtarĩhaga tax tondũ ona kambuni nene yarĩha tax mbeca icio yarĩha andũ acio mathiaga makahũthĩra mbia na indo iria maragũra cirona VAT ina goti ona ũngĩtuĩka gũtirĩ tax ũrarĩha andũ acio matindĩkagwo mũno nĩ KRA niĩ nĩ nyonaga taguo andũ acio no mateithagia tondũ no marandĩka mũndũ ũcio agathiĩ akarĩha landlord akarĩha nyamũ ĩtagwo rental tax mũndũ ũcio agathiĩ akagũra maguta macio already no meigĩrĩre igoti fulani koguo reke tũgĩe na ũhoro wa gũcaĩra mũndũ mũkulima ũrĩa mũnini na rĩu maguta mahaica ona andũ arĩa maratũrĩmĩra irio kũrĩa Narok na Central na kũrĩa kũngĩ onao nĩ makũrĩ mũkulima tondũ matirĩhota gwĩtia itinga gwĩtia bataraitha no nginya kuona kibikibi kahaica kana gũthiĩ thoko kwendia indo ciao na indo cia haica andũ maremwo mũrĩmi agakua ngoro twahũta na bũrũri witũ nĩ ramenya tũtiĩhũnagĩrio irio cicu ciumaga Ethiopia, Tanzania na Ukraine na kũndũ kũngĩ nĩkĩ na tugaga ithuĩ nĩ 80% ngirigaca tũtirehũni ithuĩ koguo hau hena ũndũ wĩna ũritũ mũno na tutangĩaga gũcaĩra mũndũ ũrĩa wĩna gakioski hau na rĩu thirikari ĩroiga nĩ makũmũkora andũ marandĩkirwo nĩgetha magũkore nĩgetha magwĩtie kĩrĩa gĩtigarĩte na nĩho ndũria atĩrĩrĩ XD tondũ thirikari nĩ kiugĩte he andũ megũka makuĩte kĩbandi na kĩbango ũguo agakwĩra no nginya ũrute igoti maretwo revenue something thirikari nĩ hagakinya handũ ũkorio atĩrĩrĩ nĩ agĩũka thirikari ĩno nĩ yoka yakwĩra atĩrĩrĩ ndũkoretwo ũkĩrĩha igoti na rĩu nginyanagia na hau rĩ akaunti ciaku nĩ twahinga hau he mũndũ ũranjĩire akaunti ciake ciothe nĩ hinge tondu thirikari ĩrokire ramwĩra ndarĩhĩte igoti na warora kambuni ĩrĩa yahingwo nĩ kwaga kũrĩha igoti ti kambuni atĩ ĩna andũ 45 ena kĩndũ andũ 24-25 no rĩu nĩ ahingĩrwo rĩu rĩ mũhinge mwena ũyũ na andũ arĩa ararĩhaga nĩ atiga kũrĩha andũ aya matiga kũrĩhwo indo iria marathiaga makagũra na hau tũkioski-inĩ twao nao nĩ matiga kũgũra haha atĩa logic ya thirikari gũka kwĩra mũndũ nĩ ndakũhingĩra bengi ciaku ciothe na rĩu nginyanagia na nginya ũkarĩha rĩ what's the logic mũthuri ũyũ to ST one thing kĩrĩa watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie KRA ĩke ũguo no rĩu nĩ atĩ as Kenyans one thing igoti no mwaka mũndũ arĩhe kwĩragwo mũndũ aciarwo harĩ maũndũ merĩ ũtangĩũrĩra ndũngĩũrĩra gĩkuũ na ndũngĩũrĩra kũrĩa igoti no rĩu nake rĩu wenda kũruta biacara njega the best gacĩra karĩa kega nĩ gacĩra handũ mutarahĩngĩcana na thirikari compliance ngoro nĩ county government ha business permit yao ongoro nĩ marũa ma NEMA korwo wĩ namo ongoro nĩ KRA no akĩigua ma CPA maihũrĩte gũkũ na ithuĩ twĩ ma CPA aria na accountant agwĩkĩre mathabu tondũ rĩu kambuni ta ĩyo nĩ kambuni yagĩrĩirwo gũkorwo acio ti ta nyũmba andũ nĩ marĩhĩ rental income nĩ mahũthĩirio no mbeca iria ũnganagio ũkaremiti 10% na ĩgakorwo ĩ final tax rĩu koguo ingĩ-advise andũ a biacara atĩa igoti tũtikũranwo narĩo no ndũrĩ helpless mũndũ wothe reke ngwĩre Mike na Ndĩritũ na andũ arĩa maratũthikĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ ũrĩtonga ũtarĩ ndũgũ na accountant na wakiri harĩ mũthuri wanjĩrire na nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera anjĩrire Wainaina ũngĩkagũra tĩri ũmenye ndũkagana na magoti judiciary tondũ mũndũ wothe nĩ arabanga ũrĩa angĩgũtunya tĩri waku na nĩguo ti andũ aingĩ ũngũgĩa gatĩri gacira ndũkaga
riu nawe ongoro ni urenda gutonga tukire kwaria horo wa haha biacara na innovation na ki no mwaka usiki professional services kuri andu aria qualified ugakorwo na an accountant no make sure mundu ucio ni member wa ISPAC na no mwaka ukoragwo wi hakuhi muno na wakiri na aria magitikitio waikorwo wikuhiriirie na pastor no pastor no arege gwitia 10% no ari gucerehura gicunji hari riu koguo mundu no mwaka make sure mathabu maku ni ureka wega koguo tutingira andu ati igoti ndukuriha aca igoti no mwaka urihe tugaga igoti nio bei iria is the price you pay for civilization tondu korwo tutiaumire mitito-ini na guikara ngurunga-ini ri tutingire bata wa thirikari no kahinda karia twetikirire kuriva as a civilized community ati ni tukwenda guthondekerwo mabarabara ni tukorwo no wa international diplomacy kwina thu cia kuma na nja ni hari maundu tangihota kuikira ta immunization maundu ta macio niguo twathondekire thirikari na thirikari mugunda wayo ni uriku ni biacara yaku na pay slip andu pay slip no barage mugunda wa thirikari ni biacara na pay slip koguo no ru turakiuga turauga atia he limit yoria ungitaxi andu idea ya thirikari ni njega ku increase the tax base nigetha mundu wothe akuwe a fair share of the burden ya gwaka bururi tutikahenia andu aitu guo ni kuri andu aingi muno matariaga igoti na ndanaigua ndiritu akiuga na andu aingi ni moragia is it really fair population ya andu million 50 ngwicira no koru 51 tuongerekaga na 1 million a year is it fair ati budget murigo ucio wa ku develop bururi wa andu million 50 ri urakuo ni andu aria mena pay slip andu million 3 aria formerly employed? Of course the answer is no. Riu koguo ri andu aria me informal sector ri gwatuika ni andu kindu milioni 18 SMEs nacio di statistics iria cikwo riu ni cigana koguo mundu wothe tungi expand tax base ri gwiciria individual burden no ithie thi hopefully no nie ngona otaru bwana Njenga uria twiraga andu delay gratification ati maundu mothe to mwaka uhingie muthenya wa muthi thirikari ino ndirona hihi ta mareciria by 2027 no makorwo marikitie gucofu mathina mothe ma Kenya macio ni maheni ona tungiongerera president up to 2032 mathina ma Kenya ndagakorwo anyinite tondu America ni democracy ya more than 200 years na Joe Biden arari ohoro wa farafara arari ohoro wa infrastructure 200 years after independence koguo ri ni tutige gutengerio ihenya riri inene ati budget ri ndirona ino eroka igakorwo ya almost 4 trillion and it has to be funded. How do you fund that budget? From taxes from who? From Kenyans. Riu koguo ri na niguo ngwiraga mundu ngituma nake na reception ri na ithuĩ Kenyans no mwaka to minimize demand ira turekirira thirikari tutige gutua ati barabara yo ya hau turiricwa no mwaka ikirwo rami mwaka uyu no mwaka uthondekerwo thukuru cia ngorofa no mwaka thibitari ciothe ituike level 5 acha maundu mekagwo pole na nikio bwana Njenga wonaga mabururi maingi mapurifaga kufadi development na magoti na maroni ma miaka 30 miaka 50 nigetha generation iria iroka igashare burden ya go service maroni macio no riu thirikari ino ni racenjirie philosophy ira irariho na thirikari ya Jubilee philosophy ya thirikari ino ni kufadi development through taxes which is a wrong thing the long term development yagirirwo ni kufadwo na long term debt nigetha ikarihwo by several generations koguo turoiga atia magoti na nigucokera ndiracokera
magoti maya maranenehire ũguo nĩmo maratũma andũ aingĩ ma struggle go survive tondũ magoti mareheria disposable income kuma kũrĩ individuals na tugire individuals nĩo magũraga indo iria ithondekirwo ma factories nigetha factories iga create more jobs. Koguo rĩrĩa niĩ angĩkorwo nĩ tũheane example njega kaũndũ very practical itũra gũtirĩ itũra rĩtakoragwo na mbucĩrĩ aitũrĩrĩcua nĩ harĩ mbucĩrĩ mũndũ ũcio wĩ mbucĩrĩ rĩ athĩnjaga mbũri ĩmwe ĩkarĩo every 2 days tondũ akoragwo atagetete arimũ na nurses na andũ arĩa mena tũbeca andũ arĩa retired. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa magoti marongekerekire rĩ koguo mũndũ ũcio wa mbucĩrĩ nĩ akomborete nyũmba ĩyo no aigua nĩ arathĩnja oro mũthenya every 2 days. Na hau nyunjurĩrĩ nĩ harĩ mũndũ ũrugaga thubu nĩ harĩagwo gakima na kĩ koguo nĩ akirĩtĩte 2 jobs na nĩ akoragwo na broker iria ithiaga kũmwethera mbũri koguo hena ga chain. Rĩu rĩ magoti nĩ mongerereka ta rĩu harĩ civil servant aranjĩraga increment yake rĩ na nĩ mũndũ senior wĩ grade M na M in government nĩ middle level. Increment ino maraheirwo na nekoragwo automatic koguo TV va thirikari irekire civil servants ri ucio aranjiraga arongereirwo mushara 1800 no ni undu wa levy ino ya housing levy ya 1.5 ri ararengwo 2400 something koguo ri that person is a net loser. Rĩu rĩ ndigetha ndĩkie example itu ya mbũri rĩ rĩu arimũ na andũ arĩa meitũra maremaga nginya pensioners rĩ disposable income yao nĩ yanyiha koguo mũndũ wa mbucĩrĩ handũ ha gũthĩnjaga mbũri ĩmwe every 2 days rĩ rĩu arathĩnja mbũri 2 in a week. Koguo rĩ andũ arĩa maragũragĩrwo mbũri nĩ manyihia mbeca ciao andũ arĩa arandĩkĩte hau nĩ manyihia na rĩu ĩyo nĩ example ĩmwe tu ya mbucĩrĩ rĩu ta gĩtua andũ acio nĩ magũraga mĩgate koguo maragũra mĩgate fewer koguo andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ kambuni cia mĩgate rĩ nao nĩ kambuni icio automatically no mũhaka ireduce aruti a wĩra. Koguo ni mawoni makwa na diwe economics advisors ya ũrĩa marakĩra president tondũ kĩnĩcianithio rĩrĩa mathomire basic economic theory atĩ economy ũngĩenda yũkĩre thirikari involvaga injectaga money in the economy through capital infrastructure expensive development projects nigetha niguo thirikari epampu money in the economy na ku reduce interest rate uria president Kibaki ekire na nikio mabengi mahukaga mbeca koguo ri andu ara mareciragia president Uhuru Kenyatta ari mukigu agika maundu ma mothe ma development ri ni mbeca ikagia economy-ini niguo akevara andu mandikwo kwina makapenta kwina maki nuona gabutire nuona atumia handu hothe he mujengo hakoragwo atumia anake nyonete ru makoragwo me very aggressive mena ifuyu mena madathi mena ki so tondu thirikari ndingioka gutunengera mbeca individually so, the government injectaga money in an economy through projects riu thirikari ino ni suspended projects icio ikiuga yari wasteful na ki riu andu arĩa othe mandĩkĩtwo SGR yandĩkĩte andu 100,000 and all that money was injected in the economy. So when the government slows down on development expenditure, there is less money flowing in the economy, there is less money to spend, there is kogotire besha cia kugura goods and services, so industries employ fewer people. Is a vicious circle of losers. Koguo ri thirikari is shooting itself in the feet. Na riu nie ndikire na PhD ya economics no ru gathomo karia ndathomire ri ni ndirona thirikari ni igwite. You should inject money in the economy. Taru hazira fadi orekirwo ri
hasira fund nĩ tũronire research ĩrĩa ĩramekirwo andũ maroire hasira na gũtirĩ mbeca ũngĩ. What jobs can you create with 1,000 shillings? It's only good for consumption. Rĩu andũ maroyaga mbeca icio magathiĩ kũrĩha marũni macio mangĩ na nĩũrakĩona default rate ya hasira is already 30%. Kwoguo rĩ thirikari ĩno ĩna maũndũ maingĩ mũno. Magoti makanyihia disposable income. With less disposable income there is lower effective demand. With lower effective demand production ya factories ikanyiha, you shed jobs. Na thirikari gacoka igasuspend project iria ciathiaga na mbere. Kwoguo youth ndĩrĩ na mawĩra ma kũruta. Technically nyamu ĩtagwo multiplier effect. Rĩu kwoguo kwĩna negative multiplier effect. So there is no money circulating around. Yeah. Ndĩra twĩkĩrie o hanini haha he mũndũ rauga ũranjĩra good morning Mike, ũguo mauga nĩma andũ nĩ kũvuta rĩu tũravuta ena saruni na saruni ĩyo rĩ ĩramũbindire avute andũ erĩ no niĩ mũthuriwe gũkĩnda piece. Survival. Ikare mũciĩ mũndũ nĩahego kawĩra kũu na kũhata onio gũkĩnda piece na gũthambia andũ mĩtwe. Ũyũ agĩka wash and set mwena ũyũ rĩ mũthuriwe nake nĩkĩ mwere athiĩ Canada kũrama njuĩrĩ rĩ kwanja kũrama nyauthi ndũ iria ciĩna mbia mũno nĩ ngiri 30 njĩkano ndatwagaga mũtũ ũmwe tũtwanoga tũgũthiĩ kũrama njuĩrĩ mũtũ ũmwe nĩ ngiri 30. Koguo nĩ dola cigana Canadian ũgĩconvert rĩ ĩti kĩndũ dola igana icio rĩ tara mũndũ ũcio akĩrama njuĩrĩ ĩyo rĩ ũtare mũndũ ũcio kũrĩa tita gũkũ kũrĩa kũrehagwo nyũmba weekly. Yeah. Kũndũ kũrĩa rĩ wĩna ngari yathire na kana hihi rĩ wĩna kakari wĩnako karĩnyua maguta. Kũndũ kũrĩa thitima tiga rĩu gũkũ twaragio ũhoro wa tokens my brother. Kũrĩa gas thitima na maĩ ciũkaga piped irekagĩrwo gĩkĩngĩ-inĩ ũngĩraga ũngĩona ciongo igĩrĩ rĩ thigara ngiri thigithĩte turacitara na Kenyan money no ririkane wĩna dola 250 Canadian. Ũmũthĩ ikiumia mũthenya ũmwe ngĩrama koguo rĩ wĩna dola 250 Canadian rĩ nyũmba kiumia kĩmwe ũrarĩha ciringi kĩndũ no hau nĩ mũruta igoti nĩ ũkũrutwo igoti nyũmba kiumia kĩmwe ũkũrĩha between $450 to $600. Nikio rona magĩkoma street-inĩ na right now as we speak thirikari ya Kenya 1 ndetĩkĩria mũndũ wothe ũrauma thĩ ingĩ Uganda, Tanzania, Rwanda mahĩtũkĩre gũkũ magĩthiĩ Canada. Number 2, they are very strict. Mũndũ wothe ũrauma Kenya gũthiĩ Canada atarĩ na return ticket ĩtarĩ ya mĩeri ndũrĩ na return ticket ya mĩeri ĩna return ticket ya between a week and 2. Okay. Tondũ thĩna ũrĩa maracoka gũkorana nakuo kũrĩa mbere nĩ thĩna mũnene marakoma street-inĩ ndũmere kuona work permit ndũkahenio nĩ mũndũ you need 3 months warĩkia gũthiĩ na njĩka tũcoka tũrĩ mũthuri Karũmba is economy stupid economy nĩ maheni na nĩkĩo tũrania atĩ what is kaũndũ kau wagweta multiplier to introduce kia domino effect kiugo domino nĩ tũkuongerera na njenga nĩguo twĩkĩre icing sugar igũrũ rĩ nĩkĩ andũ maiyaga nĩkĩo mũndũ aheo kawĩra njenga aiyaga akagĩa na mbia akaiyĩra wakiri akaiyĩra jaji nĩ sawa tondũ wa mbere takahĩtũkĩra kũthaitha na mabengi tũnindi kwĩyũria andũ matonya nĩkĩ gĩtũmaga andũ maingĩ kaitũikĩrie Brenda no njĩra kĩmenyithia gĩkĩ kĩa wonjoria no nginya gĩgĩthiĩ rĩu tuikĩrie tucoke kahinda gatarĩ kũnene. Asanti sana nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ.
It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viewsasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viewsasa.com to renew your subscription. Just like COVID-19, pneumococcal pneumonia is a potentially serious respiratory disease. Do you know that if you're over 18 years and suffer from certain chronic diseases like diabetes, lung, kidney or heart disease, alcoholism or asthma, you are at risk? Or if you're immunocompromised due to a condition or use of certain medications or smoke cigarettes, you are at risk? Don't wait. Act now and get vaccinated against pneumococcal pneumonia. This message is brought to you by Pfizer. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KIMURI Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wekelea na shabiki kaende kabisa. Kaende. Naitwa Onesmus Mwangi Mushina. Nakuru mimi ni mwanabiashara, huwa nauza nguo. Okay. Hii simu nilipigwa niko kwa kinyozi. Kidogo pokea simu, wewe ndio mshindi. Baka hata yule jamaa wa kinyozi kwanza akaacha kuninyoa kwanza asikize nini inaendelea. Nilipata game 10 out of 13. Bahati leo imeniangukia, siku hiyo nyingine ni wewe. Pesa hizi nitazitumia katika biashara ambayo mimi hufanya ya kuuza nguo. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Nati maithori ndari maige nete na wari ngoro no dio mere atirire ate data no yongithie mere thina nduturaga maithori ni mari muisho thie wiri andu aguitu ukienda rwimbo ruru rukethini yaku ukuhinya *487*71#. Ririkana no ndikuo mucie wa arimi othe. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. He mũndũ haha ndĩrona anjĩra aigua tangĩringĩka tondũ passport yake egwetereire yume anjie mĩbango ya gũthiĩ Canada. No rĩu rĩrĩa wekĩrwo ithabu no wega andũ mũgeka research. Do your research. It's true. Rora nĩ mawĩra marĩkũ marathio Australia ni mareka wega muno na in fact he kundu kureka wega ni Australia na mareka wega muno na mawira maya ma medical caregiving, nursing clinical maundu maya mundu othe wina gakothi gake ona mundu wina gakothi gake taru aria mathia technical university agathoma uhoro wa pharmacy. Yeah, they're doing very well kundu with Australia. Canada meanwhile has been invaded ni andu aya megwitwo kuma West Africa, andu amaumete Somalia na no magitanaga meta no mwe. It's true. Nyumba imwe egiubuthuka mandu 18 nyumba imwe wone andu aria mauma kundu kuu no eciene crusade maku. Do your research. Ukienda guthi kundu rora kundu kuu ri niki urathi kumatwarira niki marenda kuma kuri we, you know.
Tukithie na mbere njamba ira he handu he kä å rä ngå kå rä tie tarä eri maguta å rahå tondå nä njå gä ria na ngari må thuri nä thia na ngari tondå maå ndå nä maingä geria gå caria ndå nda ngari å rakunguma ngari yakwa ona rä u barä ti akä agä rire he bata wa ngari nene no rä u nä ndona bamä yakwa ciana nä iraneneha hihi nä ndä boco gwä ka å rä kåra ngari ta yaku ndidiå ngari yakwa yarä ya tene ndagå rä ikonomi ya babomaga taguä å ratå mä ra maguta mbeca cigana ndĩratũmagĩra maguta ta ma 20 mweri tondũ niĩ nĩ boca wa gũthiĩ wĩra ndĩrarĩ Kajiado wiki ĩrĩga nĩ njĩra ya gũthiĩ 20 mweri kana kiumia asa yakwa exactly tondũ nĩ ngari nini ti ngari nene na budget iria njĩkaga nĩ ya 24 no rĩmwe nĩ ĩrahaicaga gakinya 30 mweri no rĩu nĩ ndĩrona ngĩnyihia tondũ rĩu wanjĩta gwaku tũrĩrĩaga patĩ ya Facebook ũkarĩa ngarĩa tũkarĩa tondũ rĩu ndũkũrĩa gũtũmĩra maguta rĩngĩ manini no nginya nyihie budget tondũ mbeca itakĩrĩ ho no ndagwĩta ũkandĩha 2,000 wanjĩta mũcemanio atĩ ndĩrakuonire KIMŨRĩ ũkaũhe mataro harĩa ngwamĩte mũcemanio wa mbere tene tũtirarĩhagia no rĩu nĩ ndĩretia 2,000 nĩgetha hote gwĩkĩra maguta ma gũka kũu ya gucoka na ningĩ ũngĩnjĩta mũkawa niĩ ndĩrĩ haranji nĩwe ũnjĩtire ũngĩendire kwaga kũrĩha ũngĩũkire obici yakwa twarie tuumanu niĩ na ndigũkĩrĩa na ute you do the talking niĩ na nĩ ngĩhĩngana na kahiũ na homa rĩu maũndũ nĩ macenju tondũ ithuĩ advisors na andũ rĩngĩ nĩ maratwĩtigĩra mũno magecia twĩna goro marĩhi maitũ tũtihaicĩtie tondũ andũ aingĩ ta rĩu ndũngĩgĩa biacara nene ũtarĩ na advisor na kambuni ici nene iri atarani na nikio ni ndajiriria wira wa kurabatara akodi na biacara nene ni advisors yale kugubatara urabatara ona reke tugio na mbere ya wakiri tondu wakiri na kene warenda kindu urabatara accountant accountant nigetha tuga ni certified akuigananirie mathabu ni urabatara auditor tondu o kambuni accountant na auditor kwi accountant ni mundu wa kumenya haria mbeca irathie auditor ni mundu wa guka ahitukire system yaku yothe ya wira nigetha kuoni haria mbeca irorira na tariu tondu andu aria wandikite right now mahuta na hihi mugate urahitukira mbere yake uguo wira-ini waku no riruta tothi na moici kwĩ ndi undu wa kuhuta hihi ona igoti no rimuiguire tha ni rabatara mundu wa guteithia strategy tariu kwina strategy ya gukontrol mahuthiro ma wira nigetha ukione ni ha biacara yaku ira waste kana irate mbia tondu he maundu mangĩ manjire gwĩkwo tene no ni maundu ma hathara so controls cost control na rĩu ira ndĩroragia andũ ofici tondu rĩngĩ tũgũragĩra chai na tukamahe kaindu mangĩrĩa kũrĩa ndutaga wĩra ngamoria indo ici no mwende nigetha tu survive twĩke ũrĩa tũrĩkani na sa mũndũ aranjĩra hasa nĩ ona ndĩna mwana mũnini ona niĩ ndĩrabata kũrĩa makĩria nigetha hote kuongithia mũndũ ũrĩa wĩkaga cost control njega nĩ mũndũ ũrĩa umĩte na kũu nja mũndũ ũrĩa toĩ history ĩngĩ ya kambuni nigetha akarora mahũthĩro maku mothe na ndĩrenda kũhe andũ mwĩhogo tondũ haha tũkaga kũhe andũ mwĩhogo ti kũmoraga ngoro ũndũ wa mbere akũrabanga gũthiĩ Canada kana mabũrũri ma nja na andũ matiũĩ ũguo kũndũ kũu kwĩ heho harĩ mĩeri ĩrĩkinya riũa rĩage kuma na ndũkona mbica ya kũu magĩkuonia snow tondũ gũtũra bũrũri wa winter nĩ ta gũtũra thĩinĩ wa freezer ona tiga freezer kũndũ heho ĩroima wahingũra mũrango ũguo ũgakora hena kĩrĩma kĩa barabu kĩa fiti 2 no mbica iria tũmagĩrwo gũkũ nĩ cia andũ magĩkena indo cia sama mũndũ ageciria gũthiĩ kũu atĩ thambagie mbarathi ngarĩhwo anga ndora igana mũthenya ũmwe icio ndora ũkiuma hau ũratiri magoti very high na tondũ magoti maitũ nĩ mahaicĩte ndĩraiguire mũthuri mwe akiuga atĩ ona kaba ithuĩ rĩu raia tũnganagie magoti nayo thirikari ĩkaruta wĩra na nĩ ngũthaitha andũ aya KRA tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩ tũmwendete na no nginya mũrute wĩra wanyu history ya igoti nĩ atĩ nĩ mũthamaki wa British wa Rũraya oigire nĩ ngũrĩhia andũ mbeca nigetha tũhote kũhũrana
hingo ya haro no riu Kenya tutire haro-ini koguo no tuhote kunyia magoti nigetha tuteithie bururi witu guku twaragia tondu niturete bururi witu na niturathi ku tukari na andu tukona andu marahinyirika tarudie mayanti ni murwaru na ndangihota kuruta wira no nginyari tondu ni aturerire riu ko ikwa urahe andu mwihoko atia mundu maguta ni twarengio igoti ria nyumba turekire kurengwo ria health mwihoko no nginya tugire ndwariri twera andu horo ama ukumahe mwihoko atia mundu witu ndagike ne kibanga asa no nginya tuhe andu mwihoko ni ndwariri in 1983 interest rates ciakinyite 80%. No, ni century ta igiri urari oro acio 1980 kindu 1893 doga 1983-84 kwari na structural adjustment program na ndio hadi shikiambire kuonekana Kenya na maundu mari momo ririkana 2000 mbere ya President Moi oime watha 2001 kwari na power rationing sugar rationing ore turonire na mutu nduonekanaga na riu menye nyumba itu tondu ndirerirwo history tondu rikimwandiki mafuku onani ndirerwo andu itu nio marutaga biacara tondu mathire kurana na mubeberu mukoroni makiuma magikora kabiringi ni ciathomire makiona mawira manene ndungiandika utathomete riu kiguni gitu ni wira wa mugunda kana biacara na ni ithu turi hagigoti ria rinene statistically almost 40-60% riuma kwe nyumba ya mumbi undu ringi umiriria andu itu tondu nindingenda kura mundu ngoro undu wa mbere akorwo wi wira thiko urore niki ukirengarenga nako ni urarengarengete ugakinya kinya hari hindi riri nyama rengo na makiria na hiya giko ni ukubatara ufute mundu umwe kana andu eri nigetha wira waku uhote go survive mahinda maya momo futa ete go survival strategy ria kuoma muno muti wa desert wa weru ukomaga uguria rukungirwo karunene muno ono shadaga mahuti ugatigwo njaga ugakoma biu no nigetha riria rukungirwo rithira na ruhuho ukarugama biacara citu no nginya survive tondu urikiria ku bagikorwo ni ukurora wira waku ukigwa kana uhinge wira uri ukingira thirikari nima ni turenda andu a murimo western nations matukombere no kai tutangisia ta kibaki athie China mabũrũri ta China na Russia mario na mbeca nyingi na tondu bare no uri president Kagame oigire tutiyukure umire aikorwo teithio witu kuma leke tuge China tutigane na maundu ma Russia tondu twahota kuhingisa muno reke tuthiko tukombe tuteithike undu uri ongereke tu reduce mahuthiro ma thirikari tondu heno ndu tutarari uhoro ria mbeca irisi turongane na hinya muingi muno irathiko he mundu ori okugaga urathi handu akahamuria kindu kinene muno mbeca atagenina na takanina agatura magoti-ini arihaga mawakiri arihaga jaji na andu aria angi tukiui tondu ni tuwi thirikari inginyihia mahuthiro mayo na president Uhuru ni agitwirio uhoro wa 2 billion irora per day no tuteithike arafu undu uri ungi ndireciria ni ati mathire maria twina mo to nginya turihe mothe hingo ciothe mahinda maya mundu ni athiaga ageka kindu gitagwo renegotiation tariu gikomba biacara ino iretwo dream credit nemo ni kuriha thia ngona muthuri ti wainaina ngamwira he wainaina gikomba mbeca ndeciragia ndirikoragwo na baita ya 10,000 o muthenya no riu ndirona 2,000 ni anda tungiteithania ti kwihitha agakinjira riu ri gerio rihe 5,000 no tukiongerere kahinda karia kuriha thire naguo no reke gwire gitumi kire kiratuma biacara cigwe kihinyirika tari wagikorwo baita yaku ni 5% tuge urairie kindu gia ciringi 100 na cost yaku ni 95% ciringi ni 5% baita yaku ni 5% kana ciringi 5 ici 5 cietio 2.75 na 1.5% na NSSF na housing levy noona leo faita yaku ni 0%. Ndeka mathabu hanga gutariria wega ngakwira shokia kirathi rege ndirakwira atiriri reke tuge kiria wendagia kiumaga ciringi 100 wendagia ukenderia customer waku ciringi na etere no arihaga kiria bodyguard kadio bodio yathire na wikino ngigukari ni tugwita tukumwita uguo ringi niguo tuke twirani atiriri haya musara waku urikaga atia ware ngori kore nginya ke kugo bodio ni ukamikora next week sawa sawa uredia kindu gia ciringi 100 kotangi kirangiri reke tuge kindu kia ngiri tondu igana gutakire kindu rengigora okay
reke hũthĩre igana mũndũ wa gĩcagi igana nĩ bata mũno wahota kũhe mũndũ kĩbaũ arere maithori harĩa kioski-inĩ akĩrwo ndũri twathomaga nawe rĩu he ikũmi kana twendi ũmũri nĩ cia gwĩka atĩa aca we tuhe na ũkamũhe na ngoro theru tondũ hetagwo mbeca cia gũcina maitho cia raia angĩkorwo kĩndũ kĩrĩa wendagia kiumaga wendagia ciringi igana na kĩndũ kĩu ũgũrire ciringi 95 ciringi 95 nĩ kuonania baita yaku nĩ ciringi 5 rĩu rĩrĩa thirikari yoka ya kũrĩhia 2.5 NHIF ĩgagwĩtia 1.5 mũruti wa wĩra kana wĩ mwandĩkani icio nĩ already 3%. Arafu magoti mangĩ marĩa megũthiĩ na mbere mongerekete 2% ta housing levy na kĩndũ kĩrĩa rĩu ũragũraga ciringi 95 rĩu nĩ kĩongerere bei ũragũra 97 na rĩu ndũrĩkĩhota kuongerera mbia andũ megũthiĩ kũngĩ ũgatigwo 3%. Na nĩkĩo rĩngĩ andũ thirikari nĩ meciragia mbeca ici maretia nĩ nini mũno 1.5 nĩ kĩngĩteithia 2.5 nĩ kĩngĩteithia 0.5 mũndũ ũyũ hihi kĩrĩa arendagia baita yake ĩrakoragwo 3% ithatũ kũrĩ gĩcunjĩ kĩa igana wa ciringi ithatũ na woka wamwĩtia 2.5 na wamwĩtia 1.5 nĩ arĩkĩruta wĩra na thirĩ na baita ĩrĩa yothe angĩgĩthondekire bado no rĩendaga he kĩndũ twĩtaga corporate tax arĩ igoti na nĩkĩo ũrona mũndũ nĩ arakĩra ũguo ũkona warĩha mũcara hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa kũrĩha maũndũ macio ma sacco ũkona rĩmwe nĩ araremwo kwandĩkana tondũ reke tũtikĩire mbeca ici 1.5 tũretia nĩ nyingĩ tondũ hihi he biacara that is was your profit na rĩu nĩ moka metia tũrakĩrwo nĩ kanyamũ kanini mũno ti kanini tondũ o ũguo ndĩrakuonithia angĩkorwo na ndĩrenda gũcokera itĩra mũico tondũ niĩ nyenaga 2.75 he mũndũ 3% tũmĩtaga margin na gĩthũngũ mũndũ ũcio ũramũtigĩrĩra 0.25 atĩ turuma 2.5 he kĩrĩa arendia na rĩu ici athiĩ he supplier tondũ suppliers aitũ nĩ a China na mabũrũri mangĩ ndora nĩ thiĩte igũrũ mũno nĩ ũkũragia kĩũria is the economy stupid economy is stupid na maũndũ marĩa thirikari ĩremagwo nĩ gũcontrol ta rate ya dollar he ciringi ya Kenya yumĩte from kĩrĩa ĩkoima igana rĩa 20 rĩu ĩrahutĩria 150 na makĩria ĩno is not stupid maũndũ marĩa andũ marona ground ĩkũrĩa gwĩtagwo ground ya ma nĩ mo ma-affectaga dollar na ũngĩrĩa gwĩka atĩa ĩno ndĩngĩcenjia tũngĩ-reduce mbeca iria tũrarĩha rũni hihi ciringi no improve na rĩrĩa tũrathũkia mawĩra Kenya mũndũ ũrĩa tũrathondekera wĩra nĩ Mũchina na Mũuganda na Mũethiopia na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũratũrehera maũndũ Kenya tondũ acio matirathũkia wĩra wao China ĩkũrĩte nĩkĩ China ĩkũrĩte nĩ ũndũ kambuni yothe wanona ya China nĩ ĩheagwo mbeca nĩ thirikari nĩgetha ĩkũre ĩgathiĩ ĩgathondeka mawĩra mabũrũri manja tarĩ ũmũthĩ ĩngĩũka nĩ hũthĩre nyamũ ĩtagwo expressway na gĩthũngũ tuma na mũtumia wakwa ũrĩa nyendete mũno ona Mũchina no gũtĩ ũkiuga he ũngĩ ũtendete sasa niĩ ndĩ wa waiguĩka defense ndemagana mwena onaga tota mwende atĩrĩrĩ ona Mũchina harĩa hetagwo expressway ajũria haya Chinese Mũchina no atũire Kenya ũrĩa gwĩkĩte nĩ ekwendagia kĩ nĩ gũcontrol kũmanage expressway rĩu ũkĩona Mũchina SGR kana Gĩkomba kana kũrĩa kũngĩ nĩ indo cia waragitĩra na handũ ha athiĩ eke ũrĩa andĩkwo China acarĩrio wĩra Kenya ũrĩa mũndũ akũragĩra thimũ agakwĩra ndĩritũ na bwana Njenga tondũ we nĩ we andũ aingĩ njarĩria wĩra onĩrwo wĩra harĩa Westlands arutage wĩra ho akona mbia agacicokia kũu no rĩu development ĩrĩa niĩ ngĩenda kuona igĩka bũrũri ũyũ witũ nĩ development ĩrĩa mbeca iria nyingĩ ĩrauma bũrũri reke tũhe mabũrũri ma Kenya wĩra na ta rĩu tondũ nĩ twandĩkaga ta rĩu niĩ nĩ ndutaga wĩra rĩmwe ngona wĩra outside Kenya na thirikari cia kũu ciugaga ũkĩandĩka mũndũ ũmwe wa kuma Kenya ũgakorwo na andũ erĩ a bũrũri ũcio ũrandĩka wĩra na he mũndũ wigaga SGR ĩgĩakwo andũ university mathomaga road engineering
handu ha muime kirathi mathi mone uria muchaina areka nigetha mamenye hihi wira ucio rutagwo atia contract icio iria no nginya ukorwo na mu Kenya na he mwanasiasa roigire wira wa below 1 billion ni ukaheo kambuni ya Kenya nigetha tutige gutumaga mbeca nyingi muno murimo no nginya twicira tuguteithia andu aitu ona angikorora thukuma milioni imwe we governor kana MP undu uria wi bata muno ni uteithie mundu wa Kenya your sister your brother nigetha ona ria mwana waku ari ukagucaria wira ari ona handu ha kwiru ni ndandiko tondu muthenya uri uriuma giturwa kiuhetwo ni raia mwana waku ni urithie bakasi hau kweria kurira giti kia jeshi atari no teithio na mwihoko no ndu ucio ti mwego na hanini atari ST na njenga kuratuika rimwe thirikari ni huthagira kiugo kana aria mari authority makarega tutumire kiugo corruption tutumire kiugo wastage no ate no aganu riu njeko ngirora gutiri mundu uraruta wira thiini wa thirikari utathie na ngari iria njeru kana the elite the political elite njenga tuthukome na hinya wathie na ngari iria LC nä mä onete LC no kå kuma gå thiä må ranga gå coka nä 2024 atä maguta icio nä kä o ngå ririe ndamaka thabarä imwe ndamaka atä mweri må gima gå tå maga 2024 nä ngari ndå gire reke ngå re ngari ngå me he må ndå åramanyua gå thiä na gå coka må thenya 2024 ndå kinya nyere marä a å rä hä ire we tondå we aragä thiä akä manyua handå we nä arihå ria mileage no rä u of course gå kä rä arä a makä na the affluent no makä hå thä re no rä u nä tå batiä no tå rä orania rä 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 a tugaga kiugo furugo atä å horo wä giä tondå tå rerwo economy ti njega rä no å rä twä ra na ona ä gå tå mä ra atä nä kä kä informete thirikari tondå nä nyonaga the current establishment nä mendaga gå no kå riba wathani wa Mwai wa Kibaki nä kä kä informete minister wa finance ndio muthuri ti Uhuru wa Kenyatta kuga he ngari tå nyihie tå cc 1800 cc hihi nä kä nä tå kå rania maå macio no rä rä na kiugo gä tagwo domino effect no atinia magoti nä weka maå macio mothe kana maruga atä o ta twathondekire gatiba rä tå tiorä tie horo wä giä cost implications ii nä twathondeka gatiba njega må no twä na wa governor tau må ndä ronira umagaragio njega nä ngari 30 governor umwe angäkara itå ra rä ake gå tirä ngå kwä ngerekia 1 month mururumo na inegene na saire na ki na beri gutire ngoko ngerekia na ngombe ikahukiria ona irio nderi kanyi the domino effect hari magoti maya mothe ri makiuga turenda gwaka nyumba nä mekå achieve maå ndå macio marauga tå gwaka nyumba nä tå renda gwä ka ABC na no igua gå kå andå makä anä rä ra nä ndä rabuta andå 15 ndaigana ona kambuni tåä we nginya mabengi no auga bengi rä u ibutä te andå itiandä ka marabatarwo matenda ma kå ihå ria mbåndi cia thirikari ona marä a wä kä re maå ndå onä kå ihå ria tu makatau ä mwe ndä maihå rä tie bilioni 70 manengera thirikari marathondekire 14 billion the domino effect ya maå ndå maya mothe marario rä megå kinya economy hena andå kä u nä kä å ria kä ega horo wa witangi wa thirikari Dr. D nä augire nä acknowledgire atä thirikari nä wasteful no nä guo augaga thirikari ĩngiuga ĩrenge maũndũ mamwe rĩ it will affect the private sector tarĩu thirikari kuga ĩngiuga thirikari gũtirĩ semina ĩgekĩra mĩkawa na kĩna ĩrekagĩrwo boardroom rĩ kana Kenya School of Government rĩ tondũ thirikari nĩ facilities icio hospitality industry it will collapse tondũ mĩkawa ĩno mĩnene wĩiguaga 3 star 4 star ndĩtũragio nĩ andũ ta ithuĩ gũthiĩ hau atĩ wathiĩ kũnyua kahũa atĩ wathiĩ ranji ĩtũirio nĩ ma-conference tarĩu conference ĩno ĩrokĩte gũkũ ya climate summit thirikari na civil servants na nä kä rona SRC mena thä na må no kå harmonize allowances public service
andå aingä masurvivaga na per diem allowances cia gũthiĩ seminars nja tondũ icio ititaxagwo and they are very lucrative tondũ nĩ warĩhwo for example nĩ warĩhwo 15,000 atĩ no wathiĩ seminar Mombatha wiki ng'ima icio ti thikũ ithano na wĩikũrũkire na SGR kana rĩngĩ depending na kĩrathi gĩaku nĩ ũthire na ndege tondũ scale yaku rĩ 15,000 rĩ ũra expectwo wewe mũndũ wa gũthiĩ Nyali Serena kana Voyager no we tondũ ũrĩ o mũndũ mũirũ rĩ ũgathiĩ Mtwapa guest house waikara kanyũmba kega ka 3,000 ndio atigwo na 2,000 12 rĩu ona ũngĩeheria na nĩ ũrĩire seminars nyingĩ nĩ mũrĩire chai mwega thaa 4 lunch heavy koguo na hwaĩ-inĩ watonya room rĩ no tũmaĩ ũrĩnyua ũkome koguo rĩ maũndũ mamwe tũkoragwo tũkiuga thirikari ĩnyihie rĩ the way it affects the economy it's massive ũhoro wa hospitality naki na no amenya hospitality rĩ we nĩwe kavĩte mũndũ wĩigĩte ngũkũ broiler ngũkũ ciake nĩ irekagia mũndũ wĩna spinach mũndũ wĩna kĩ koguo na nĩkĩo wĩiguaga in every economy Kenya included the biggest domestic market is government expenditure gũkwĩragwo nĩguo tonge no nginya ũrĩhutania na thirikari acha to mwaka factor andũ aingĩ maugaga wahutania na thirikari no anjia gũthĩna tondũ nĩ harĩ kabairũ ũrĩ ũgũtũra ũticagwo nako harĩ kabairũ gaku koguo to mwaka wĩke tenda cia thirikari na andũ aigana mathĩnĩte nĩ tenda icio cia thirikari tondũ matirĩhagwo na kĩ arĩa matarĩ na connection koguo ũngĩenda gũthĩna thiĩ wanjĩrĩrie tendering cia thirikari angĩkorwo ndũrĩ na connection na no amenya nĩ andũ aigana connected they are very few yona tũtirakĩona tenda cia maguta ma kũruga na mbembe nĩ amaraheo it is garagaria cia kuma kĩbĩbĩri na rwathia acha nĩ andũ arĩa connected nacio nĩo marĩhagwo andũ aya angĩ kwĩna pending bill rĩkinyĩte 720 billion pending bills ono ũngiuga 20% ya nyamũ icio nĩ fake uguo nĩ kuonania kĩndũ bilioni 600 harĩ mũndũ genuine wendirie kĩndũ kana akĩrutĩra thirikari kana county na ndarĩ arĩhwo na biacara icio gũtirĩ mũndũ ũrari oro acio nĩ ciagũire na ikĩbuta andũ na andũ aingĩ taru mũndũ warĩ na small construction company kana ta youth women and persons with disability tio makeagwo procurement area preferential nĩ mathire makĩheo tenda icio ya gũtheria barabara kana kaũndũ karĩa maheirwo na matiarĩhirwo tondũ ti connected andũ acio ithe kambuni ciao matiahingire koguo kwĩna mathogothanio maingĩ mũno marĩa mara affect kambuni nyingĩ icio ciarĩ startup ciarĩ na maroni na nĩkĩo iratahwo koguo priority ya thirikari mũndũ akagĩa na kĩũria kĩnene tondũ na ndaiguĩte deputy president initial radio conversation iyo nĩkĩa midropire and it was a very good ball he was holding akiuga atĩ maingĩra thirikari-inĩ ona kava issue a special board makirie pending bills nigetha maniroki cash flow ya biacara icio koguo na tukiraga andu manjiririe biacara urera andu mweno mwanjiririe biacara na mweno you are busy killing those businesses koguo thirikari angikorwo ni kwenda hii uchumi uvufuke na nigetha ona andu marihe magoti wega ta kwanja thirikari yonanie commitment ya berehe pending bills o toguo na nikio mundu wa thi no ateithirio ni Ngai uguo thomire kirikaniro no kuona andu aria mendetie maguta these multinational companies hedi ya President Uhuru riria kwari na subsidy tondu they are multinational companies and you are busy out there kugeria ku encourage international investors kambuni icio
tondu it is in public domain no nä tå ciå Rubis Toto na arä angä Vivo maraheirwo bodi. They were paid through boards. Tondu ndungikaria mbeca cia kambuni ya France na nä mũraria na Macron må kä aria nake akwĩra kambuni yakwa Toto mũtimarĩhĩte. Kambuni icio irarĩhirwo na treasury boards. Tatwere nĩ baida iragĩire kana hathara kana kĩ? Ehe ndũĩ rĩu kambuni icio ndũĩ nĩ ciendirie maguta na yarĩ subsidy ya thirikari. Rĩu rĩrĩa ũtaracirĩha rĩ kambuni icio nĩ ikũposti hathara. Ona ikĩrega kũrĩha maguta onacio. Na rĩu kwoguo rĩ na tondũ nĩwamenya kambuni ici cina influence rĩ, they are multinationals and you cannot play around with the multinationals. Rĩu rĩ kambuni icio thirikari ĩraciĩrire hey we thirĩ waku nĩ 4 billion tũtakũrĩhĩte ke bodi ĩno wĩikare na wanage interest ũkamĩcash after 3 years. So the company is happy, the board is at 17%. You are happy, you are okay, you've been paid. Rĩu rĩ nĩkĩ tũnyararĩte Kenyans nĩ tũgwĩka ũguo makambuni manja tũrarega gwĩka ũguo na Wanjikũ nĩkĩ ũtũĩte 600 billion. Wanjikũ ndanengerwo treasury bills aikarage nacio na wĩrwo ndũkamĩcash ĩtaninĩte mĩaka 3 no nĩ ũrĩrĩaga interest. No reke ona tũke wa mwega ta mũru tuge atĩrĩrĩ ona reke tuge ona thirikari ndendaga kũmarĩha. Hemwe icio agweta ĩrathondekire mwaka mathiru profit ya bilioni 100 ona matarĩhĩtwo subsidy. Ĩmatiĩka capital flight, repatriation of capital. Of course. Nĩkĩ nakĩo kĩũndũ kĩu tũkũraga domino effect atĩ nĩ kwagĩa na nĩ mathondeka mbeca macokia kwahota kuga gweta kana baranja no nĩ wacoka kuga atĩrĩ no kwĩna thĩna wa kũrĩ handũ me Kenya bilioni 700 pending bill. Ndũkambe gũcokia. Okay. Mĩkĩre pending. Pending bill. Pending agenda. Very good. Nĩguo na ithuĩ twambe tũhote kũgĩa na kĩmenyithia kĩa wonjoria. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rekei tũikĩrie. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Withanirie ngiri 200 tutiuma ũgwati-inĩ no rĩu nĩ twaingĩra ũgwati-inĩ nĩ ũkuongerera mbeca ndikana kũhe wĩra rĩngĩ. Yani wĩ sawa kuoyana na mũici na mũragani. My dear, ĩno thĩ ndĩmĩcerete yothe. Nĩkĩ kagira ũguo? Ndagathondeka wega. Nyeki ici nĩkĩ cireka thubu-inĩ? Cai ũrĩa anyuĩte ndika nĩ ũndũ wa pressure ndikĩrĩ mwĩngĩ mũno. Nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria rũnene rwa tũme mbeca. Nĩ ti school fees ya Wacera. Ndũgatũme. Ngatho nyingĩ mũno akohe kĩndũ nyendete nĩ mũnungo wa iratathi rĩa ibuku
ibuku na ngirithoma ebook kana maria tuthikagiriria no igua hegatithio keho ndihota gwikira gakwiro ha uria urenda ibuku ri haha riega muno etagwo Wealth Beyond Generations na nitukwariria horo wa muthenya umwe nituguka o tuhana twariria horo wa Wealth Beyond Generations Wealth Beyond Generations turania atiriri ciana na muno mukiria kuhapenaga na agikuyu ikitumaga biacara ya mugikuyu ikuwa nake twakahituka hau kaigwa na kaigwira indo no mwene mindo ire irari mucio muthuri ucio atanakua no ndukaigwa muhindi akiuga uguo ona ndukamenya muthuri ucio ni akuire actually ona ucina maria ken muthiurukagiria au makamucina na biacara kuria ri thabuni no urahihinywo migate no irathie kwaja mama cina na makamaitiriria thiage let me tell you mama thina ro hanungeta wega muno ibadho itikuri no andikita mange no rä nyandäkä rå rä hakuä kå rä kä rä a kerä wa mwaka wa mwaka wena wandä kä te tatå ä rä marä wandä kä te nä nyandä te how to start and grow a profitable business rä u nä rä o relevant na å rä a tå raria na mangä ma motivation yes nä tå gwä two twaikia kä a deputy president ona gå cira må thenya wa twarä nake njenga akiuga nä mararä te counties mbeca ciothe mbere ya mwaka kå rå ga no rä u horo wä kä uguo rauga atä thirikari ika prioritize kå rä ha multinationals bakamarä ha na bonds no pending bills andå nao no marathiå rå rå ka gå kå na maratathi amwe nä maratahwo angä nä marwarire wakuire angä nao magakua yagä rä ire gwä ka atä tå getiri ha uguo tukuaga uhoro wa domino effect kana cascading effect kana multiplier effect o ritwa riria mundu angienda gutumira ni ati maundu mamwe riu maria thirikari ireka ni marathie of course marahutia mundu wothe riu tiriria andu moigaga uhoro uyu no andu aria mena mushara aca mundu wothe wi muoyo Kenya nginya na kana gaciarwo uguo kanjiria gutumira diaper iyo ina VAT koguo gutire mundu igoti ritarahutia koguo maundu macio ma thirikari uria tugire gukorwo taxation she very punitive na to thirikari kwina charges nyingi muno gwiciria ungithie supermarket kuri ndari supermarket ingitara license ile ikoragwo ciikiritwo hau murango-ini cia kurorwo uguo ne license ya gadonete ga 16 of them koguo murigo uyu wa magoti maigukorwo me maingi multiple taxes it is anti business koguo the ease of doing business yeka complicate uhoro andu kwanjiriria startup interest rates ura cikoretwo ci very high ne an impediment kana ne mihinga munene muno ya andu aria turera ciana cia thukuru ati mundu ni akamapu na app na ke ajiririe biashara koguo thirikari the ease of doing business tondu ni nyamu ikagwo ni World Bank thirikari onongoro ni mekete good effort there is still more work to be done thirikari simplify maundu maigoti ya simplify maundu maigoti ne ko encourage compliance na nigetha andu mahote kwanjiriria biashara ri idea yari ho njega muno hindi ya campaign riria gwatuikaga ndiwe ni murengo ri kwaugaga ati startup ni mariheagwo tax holiday ya miaka ta 5 kana miaka 7 uria nie ndiwe niki twiciragia dora atuikire ta ngai ati twiciragia we only wanted to attract foreign investors tukaigino the African Kenyan investor na gutire bururi wakagwo ni oki gutire hindi bururi wakagwo ni foreigners America yakirwo ni Americans China yakitwo ni Chinese Kenya igakwo ni Kenyans
koguo ri tweherie kindu giki gitagwo self loathing ni twimenete kwinyarara. Can we start loving ourselves na to encourage incentives iria tuheaga andu mena ngothi ya pink tondu gutire mundu mweru, they are not white people, they are pink people. Incentives icio tumaheaga reke cianjiririe kuheo taru ni Wainaina ingituika Nyandarua ni ndirenda kwanjiriria a home for senior citizens tondu kwina demand yo na timet nurona riu ciana cia thiku ici itirenda muciari anjiriria kurehe thina wa health na ki ciana, we are too busy for them. So you want to pack them in a seniors home. Na meciere aikiene Nairobi jega na tini ndirenda guthie kuo ni ka research ndirekaga Nairobi mucie mwega ungenda gutwara your mom or your dad, there is a queue. Gutire vacancy. Koguo iyo ni opportunity. Riu ingithie na proposal kwi governor witu badirisha ri no mahe mugunda orukarau majire Wainaina ke kaici thano ndikiria ni twekira siwa niki naki ikori oreka na nego create jobs. So what am I saying? Can we have tugie na tax regime njega twajiririe kwendeka reji andu aitu na ogoro niguo muthuri we kugaga KRA ikorwo na a human face. Riria wakora mundu da compliant tiga kumuhingira biacara tondu mawira mwate na hari mwana uteguthie thukuru mugie na constructive engagement. Finally andu aitureke indumwire ndungithondeka sustainable business angikorwo ndu comply na watho na touga mundu uria ukuhiririe muno mundu ungigwikira mathabu kudiru na KRA ndukahinge biacara yaku kana ure kana uthie Uganda kana wanjirie kugia na high blood pressure tondu wareherwo demand letter ni KRA. Asha eta an accountant na wite wakiri ni uguthondekerwo mabuku macio wega na KRA ni muku negotiate urio ririhaga maundu macio. Andu aria mena ideas ya innovation na ki uhoro wa fundraising na ki kwina besha nyingi muno in the world. Koguo there is never a money problem, there is always an idea problem. Thank you. Tukirikia reke njuge mahinda mo rimwe ni matumaga biacara ikure na he andu mekwanjia wira wao mahinda maya momu na biacara icio ndigutherema tondu during ahingo ya depression ona rĩu tari na wiyathi he andu mambirie wira wao na ukigacira na uguo ST atwira reke tutige kugaciriria muno biacara cia murimu. Tari turari na president witu Mugathe arari New Jersey kuona biashara ya mu Kenya na ni undu mwega muno na arathi levi biashara cia kitu ni Americans kai tutangika uguo Kenya aria mwana andu marathie gucerera biashara cia Kenya na ihe mundu hi egukuria ifukuri ukaragio horo wario ingiriona atia na kende mwere no rio ne ungihura namba ino ya thimu 011 39 70754 leke jokere 011 39 70754 iyo ti amawira ni yakuhura ifuku bururi witu no nginya turore turumbuye tondu no nginya tuture bururi yo na ni witu na tucaire ona mundu uri tari na wira ucio muyuthi mutumia uria wa supply thirikari nigetha domino effect ikuri bururi witu taru cheni atwire ihingirwo dike dido ciao ja kahinda kanene muno na South Africa kahinda kau ni rio mahotire gukuria wira wao na tuike nyamu itagwo import substitution tuthi turore indo ciothe tugura murimo tuyorie no tucikurie Kenya kana no tucithondeke Kenya nigetha tuthondeke mawira bururi uyu witu wendeke tutigege kwa apply visa tondu turenda guthi gutura bururi wene tondu ni twagire uria tungiteithia twi bururi uyu witu tondu Kenya ni gwitu mundu wothe akenaga ria aragacira muci na ria turona andu marathi murimo ni man power ni talent ni innovators turatumanja na ikimatikahota gucoka mundu kwenda gukuona ni njui no aheana namba mundu kenda kunyona no abuka appointment yake kana kugura ifuku na namba to aheana 0113 970-750 nigetha tuni tungiteithania ki biashara angikorwo ni arenda advice ya gucontrol costs ciake
kana accounting no ndimurify ku AST kana strategy ya wira wake tondu wira waku no kinyo survive otherwise ugakiria ki andu matikahanyuka kuhinga wira tondu ore jugire thini wa show ino muti uria wa weru ukomagirira kahora uka reduce expenditures mathako gate nigetha riria kuriagira to no kuriagira ona nduma ya tumana muno no kuriuka muthenya guke mundu uria uri teithika ni mundu uria uri korwo akiruta wira atahingite wira wake akakua ngoro. Asante ST mundu kwenda ukuona ni ngatho ngoragwo na kambuni etagwo Dream Credit tukoragwo Queensway House guku Nairobi ngorofa ya kana Kauda Street namba ya thimu ni 0725 333 777 ijokera ringi Dream Credit Queensway House Kauda Street namba ya thimu ni 0725 333 777 mwathani amweke wega na biacara cianyu irotherema twa survive covid oneno ni tugusurvive no tukwime na mimi ndo amwisho pio ndukafute andu utahuthirite watho andu maruga mekufuta andu ndugatishe muru ni ukumufuta no ihi angikoro no kinyo ufute mundu tafadhali aria na mundu wa HR nigetha uhuthire process iria ikiritwo ni thirikari yagireire nigetha hindu aikona thina wa cira ahota kuvuta andu ikore niguo nyingi fwari ha mbeca nyingi ono gukira uria ungimaigire jamba ira tukirikirie hau andu marathikira muno ni irebeta no nenga mathomera next week to ndari thoma ringi guoneka tari fitina Isaiah 41 kamarika 17 Isaiah 41:17 riria athini na aria abatari megucaria mai makamaga na riria manyotete na mimero yao ikang'ara hindi yo mwathani hindi yo nie mwathani nindiraiguaga ihoya riao nie Ngai wa Israeli ngire hindi ndire matiganagiria. Amen. Santi yakorete tukitigi hande kumuiretu munini akaingira bathi kana SGR tena eno bathi baite ndio rikaria kit mafagi na stiletto na ke mafathi akaingira kihuraga andu karinga mutumia mukuru hau mutumia akeheta mukuru kareka ngareri karethi hari mwiri tu akakinya hando akeuri niki maitu atana tweka offended Brenda ndarakuigua Dauga muiretu Brenda ni ngucia ni utaraigua dauga ni muiretu munini agatonya thiini wa mogiri kana bathi na mafagi ena straight ona nguo ici njaga agicimenya kaguciria kathi hau kukuri muratawe no arikia guikara thiri akarwa mutumia uria mukuru aringa na ifeti ndana mwariria akinyanga akamukuhiria akamoria maitu niki utano na tadakuhitiria akamwira tondu riri ndiroima thiteji iyo ingi our trip ni nini muno nawe ku hatiuma bata wa korwa na hatiuma bata wa harano kairetu ndasukira thiteji iyo ingi our trip together ni nini muno kuna kwira aterere njenga ona guku kana kuria kungi hari maundu mothe haria tuturaga our trip together hatire bata wa harani ona guikara guku thi our trip together is very short it's powerful very nice tukiongerere atio gate turekeirio hau mutithie according to KIMŨRĩ na hinde tuna professor kuma thaa inya nginya thaa thita ciutuku Santi nyothe mwe biacara-ini athuri antu kumacaria next week niguo riu tuke turanie atiriri ni andu aingi muno ni marari uhoro wa mishara kaugo na kaba gutiga wira ona he muratuonirie aratwira riu negetwo mbeca ici ciothe ri kaba gutiga wira borithi na maratwira turongereirwo kiwango gia 3.something% haria musara ucio raingirire ona turarengwo mo gukira uria turarengagwo riria ringi marongereirwo ngiri kugo ngiri na inspector gucia mare ngiri 2,500 ajoke akahiukio ndano haria cia kinya ni icingira gikiro kingi gia kurengwo igoti kugo ni tugacoka haha twaririe kabodi karia ni ugagakora niguo twaririe mundu wina musara wa ciringi 80 uriinukagia mbeca ici
na riu haha o niguo wagirwo no gukorwo ugika you know haha ri no turorania atiriri kweli no kurionekana mundu handu ha go save na yule we kuria the dreams credit ni ugutwira bata wa go save naguo niki ukoragwo uhana atia na go save ni kuga atia ni ria dress save giri iganai kana ria dress save siringi icio 10 go save ni kuga atia bacio ni muto wakoro tukiandiria wiki wege twina thuria o ha thiini wa tabarira ya KIMŨRĩ. Santi sana inyuothe mwako muikaranitie na ithuĩ mundu wothe biacara-inĩ ndirikana gutire yuraga na ndikie ona covid turari okuo biacara irahingwo mikawa minene muno irahingwo na riu ndrona maundu no marathi magicokagiriria ona riu Ngai ari o giti-ini ndari arathama mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime ndimutware mwena uria ungi imwe kwemwe nginya metha-ini itu ya mohoro kuria Kate nake aratutwara matura-ini. Kate niwe wikuo? Thengio muno Mike na Derito hamwe na ageni anyu nundu wa ndereti ona mwena uyu mwiroreri tukorwo tugikurehera mohoro maitu maithaa riri na njira nguhi. Ni njitagwo Kate Muthoni na riu tukiambiriria mohoro munini wa President Rigathi Gachagua oritie afitha a thirikari makorwo na gitio riria maratungatira a Kenya. Akiaria ri kaunti-ini ya Mombatha, Gachagua augite a Kenya mena kioto gia gutungatirwo na gitio ni afitha a thirikari a ikiro ciothe. Have empathy with the people that you take care of. Respect those under you. Address them with respect and decorum. It costs you nothing. Nothing, absolutely nothing. Because people are people. So those of us who are here who lead this or that organization, those placed under your care, please treat them with respect and dignity. If you serve the people of Kenya, those are your bosses, they are your employers. Dignify them by the way you address them. Even when there are challenges, remain calm and steady and address problems in a humane and humble manner so that those who are victims of that challenge can feel understood and empathized. That is a hallmark of leadership. Na riu tukimurika cia urimi arimi amwe kaunti-ini ya Kirinyaga ni mambiririe kuhimbiria urimi utarahuthira dawa kana fertilizer makiuga ati macoketie urimi-ini uyu thutha wa kuona hathara iria yumanaga na dawa cia urimi iria itetikiritio. Uthuthuria ria wiriga gwikwo ni ruhonge rwa Heinrich Ball Foundation wonanitie ati gicunji kia 70 kia irio iria ikuragio guku bururi-ini ikuragio na dawa ugwati na imwe cia dawa icio ititikiritio guku bururi-ini kana bururi-ini wa Ruraya. Boni wa kuno ina ripoti ino. Itura-ini ria Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga tukorete Charles Macharia mugunda-ini gwake na aratungata mimera yake ya nyanya iria arekitie gukuria atakuhuthira dawa kana fertilizer. Macharia augite ati kuona ati we anathie hathara ya umanire na uhuthiri wa dawa mimera-ini atuire itua ria kwa ukarima ringi na dawa. Kuri hindi ndaheire ng'ombe ciakwa ona mburi mahuti ma miciri ona ma mbembe mari mahure dawa negakorwo dawa eno iri ona hinya thiini wa mahuti maya ni ndakorirwo ndina mburi yakwa yakuire mburi ya iria ria bata ngicoka ni ndagiire ng'ombe yakwa yakuire na ngithie hathara muno. Augite ati we na arimi angi anini moete makinya ma kurima urimi wa unduire kuona ati no rakorwo na umithio kuri o nginya na maria maturigiceirie. Wa mbere ni koragwo ikiteithiriria kurehe ugima thiini wa tiri tondu tiri witu muingi ni wakuire na hari oro uguo njuki na tutambi turia tungi muno tuteithagia murimi ni undu wa gukorwo tukitwara pollen kuma hari mumera guthie mumera nigetha ukorwo ukigia matunda na maciaro mega ni tuonaga ukiongerereka. Mwena wa Kanyeki-ini gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati nikuo tucemanitie na arimi angi na aria matariirie ati kiria giatumire matigane na urimi wa kuhuthira dawa na fertilizer. Wa mbere ndebuthira mbeca kigura dawa icio kana fertilizer. Wa keri ni mundu ni athondekaga mugunda wake ugakorwo ni ukubota kuiganania tiri waku na waiganania ni uribota kira wabanda nikiriumaga ona gitari na fertilizer. Marauga ati urimi uyu ni ukoretwo na umithio kuona ati mimera iria makoretwo magikuria ni huthikaga imwe kwa imwe na ndikoragwo na hathara o yothe kuri maria maturigiceirie. Ona warima ugakorwo ni umenyerete gukorwo ukirimo tena
utena mafataraisa kana ndawa tugacoka tukathomithio boro wigi kuthondeka thumu wa kurima thiini wa mugunda koguo tugakorwo turabuthira thumu na tukaonio njira ya kuthondeka koguo tukona urimi ucio ni mwega wa mbere no ndukinyotire na ngarama. Uthuthuria uria wiriga gwikwo ni ruhonge rwa Henrik Ball Foundation wonanitie ati gicunjĩ kia 70 kia irio iria ikuragio guku bũrũri-inĩ ikuragio na ndawa na imwe cia ndawa ici ni ugwati kuri ugima wa muingi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kia ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagati, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni nĩ riboti yo na ha mwĩroreri nĩ tukorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ ngaucokeria ngatho cia mwanya na ngakĩoka nĩ tũgũcemania ciehanda thaa 7 ngĩkũrehera maya na mangĩ maingĩ. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Wekelea na shabiki kaende.